Amen. Ndogoshe Ngai. Akogai nakora horire rucini ruo muthi. Niakuhete hinya wa kumurugira, wa kumugosha. Tamugoshe. Ako Daudi agoshire Ngai. Ngina goshe mwire wake cikiohoka. Mwathani arogosho. Ithuĩ tũtirĩ tũrakinya hau no nĩ ngwenda ũgoce Ngai kũringana na mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Ũngĩtaka kũrĩa Ngai akũrutĩte goca Ngai ũmwambararie na Ngai nĩ gũkũrathima. Amen. Haya hũrĩra Jesũ rwega. Hallelujah. DJ Shaku Ngai gĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we tondũ rĩatĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda tũine. Wapi makofi ya juu. Hallelujah. Ire amodiro okire iwaithire muoyo uki utwa matigari igetho kugoshithagie gũkũgoca rũcinĩ na ngũinĩre kwĩmĩara ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ gwatumana tũine. Habari kaina igoro tuthi Gĩkundi-inĩ gĩa atheru nĩrĩkũgocaga kenete nĩ ũrĩa baba unagĩte mbarathi cia mũkwaitũ Mareria marejire ni uratumire ndione noraguriria goreno jirere yeyonokero onegwo teinaga. Hallelujah. Uria unyenda muno nowe tudirigocaga onegwo. Haya inua Yesu twende. Wapi vigelegele kwa Yesu.
Uheani utairaga ngoro aiye ina we mushamo tabiraga remweto uheani wirani yoiga wapi makofi ya juu twende haya ruka juu twende rukia Yesu imushamo wemweto uheani iguruni kumemerekia imemerekagia riri waku mutaburuko wa matukonania wira wa moko maku muthenya ni ukinyagiria muthenya ukioro utuku naguo gagikinyeria utuku uri ukiumenyo wi mucamo wimweto uheani aiye ina wi mucamo wirane rioiga haya rukia Yesu twende namna hii sasa mushamo tabiraga aiye twatanogaga uheani utairaga goro wirane rioiga haya inua Yesu juu twende wapi vigelegele kwa Yesu haleluya haya zunguka kidogo jamani zunguka haya twende chini kwa chini teremuka kidogo twende wapi vigelegele kwa Yesu Jehova mwathani kumoke abereria nuriwatiganiria ndungata ciaku niumagitagira no giteri muingi umona ugociro gucokerera tuine aiye nderia ndungata ciaku ciaimagara utaburukitie moko iguru riao umona ugociro gucokerera eni Jehova mwathani kumoke abereria magitagira no giteri muingi kumona ugociro gucokerera kumona ugociro gucokerera ndire ndungata ciaku ciaimagara utaburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera haya baria moko na iguru Jehova munene wa ita aria witogoreirie matiotagwo kumona ugociro gucokerera baba kumona ugociro gucokerera ndire ndungata ciaku ciaimagara utaburukitie moko iguru riao kumona ugociro gucokerera eni manyita mwathani na makimuraga muthenya wetatu akiuma kuria kuona utani muingi kumona ugociro gucokerera aba kumona ugociro
Washiro gushokerera Idira dugata shakushimagara Taboro ketiamo koigororia Mona o washiro gushokerera Wapi gele kwa Yesu Wapi gele kwa Yesu jamani Hallelujah Cheza kwa Yesu jamani cheza Makofi ya juu Wapi makofi ya Yesu Hallelujah Hiri utote ragandeke Umwale ya kaigema Ituri kandire nake Todune guoedaga Eniri utote ragandeke Umwale ya kaigema Ituri kandire nake Todune guoedaga Ivya modo Umweni umwedete Wemokona iguru goshenje Enigi ivya modo Haya twende na maisha Rukia jamani Yesu Haya twende Hallelujah Kwa Yesu Haya ruka twende ruka Haya ruka Kimasai sasa twende Wewe ruka Kimasai Haya ruka Kikikuyu sasa Kikikuyu twende
twende sasa. Sionaga dunia kama onokia Orogo mukira isio Ekuonete wimwega Jesu mukira isio Wimwega Jesu Nigukena Haya goshaka inutori Cheza kwa Yesu jamani. Haya ringa kidogo tena. Haleluya. Ilida tuide tana waerikana moyo ya nairomo niguguthaitha usiakwacana nashika joria kayoro kagira dimeitene ilida tuide tana waerikana moyo ya nairomo niguguthaitha usiakwacana nashika joria kayoro kagira dimeitene ilidigeni ganero ushonga watiri kanire kugane wewe imonweli wakai yoni kanire nekioni kashoka kugane wewe ilidigeni ganero ushonga watiri kanire kugane wewe imonweli wakai yoni kanire nekioni kashoka kugane wewe atwana mezasa Odiona koge, ogodia na tweka, kerigare, elida tuide tanda.
ite enidikiriganiro Oshoka madirikane kugane wega Emmanueli wagai enidikiriganiro nekioni etashoka kugane haya twana mreza Oshoka wadirikanire kugane wega Emmanueli wagai enidikiriganiro nekioni etashoka kugane wega wapigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah, hallelujah. Patia Yesu shangwe ya makofi. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you God. Tigeriganiro gushoka haha mwathani. Kugane wega. Tigeriganiro wa Jehova. Kugane wega. Tigeriganiro wa Jehova. Niore ujikire Ngai. Ni ujikire maundu manene. Una mageti kiota gutareria. Koya udute sane kunene Ngai. Theciakwa cikiana meria ndi muoyo. Nowe Ngai utwana hotanira. Ira tu Ngai ni wega rucini rwa muthi. Mwire ti ndingiriganirwo wa Jehova. Ndingiriganirwo gucoka hakuga ni wega Ngai. Thank you mwathani tondu wa tha ciaku. Baba ni twaguthathaia. Ni twaguthathaia Jesu. Twakwambararia. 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 Tuga ni wega Ngai. Ni wagiriire mwathani. We Ngai wa ngai ciothe. Wewe Ngai munene wa ita. Wewe Ngai ota maundu mothe. Ugikigananio na ki Jehova. Wewe utuhotanagira mwathani. Wewe utwaragira utheri utuku na muthenya. Wewe utururaga na ritho ria tha. Ugatugitira Jehova kumana na mitino ya bara, kumana na mirimo yothe tuiguaga thino. Tugikiuga ati mwathani tutingiriganirwo kuga ni wega. Hamukira ugoci wothe Ngai. We worship you Jesus. We bless your name, oh God. Unastahili kuabudiwa Bwana, hakuna kama wewe. We bless your name, oh God. Mwadhanire unedoka darehe goro yakwa ne todo ne nyamarete damire kuriwe mwadhanire unedoka darehe goro yakwa ne todo ne nyamarete damire kuriwe mwadhanire unegweda zikarage hariwe meshiria na goro yakwa shikoro magirire mwadhanire unegweda zikarage hariwe meshiria na goro yakwa shikoro magi mwadhanire
yakwa shikoro magere Mwathani ehure kwenda jikaraye hariwe meshiria na ngoro yakwa Gai netwahoya ati Mwathani wetekere ngoro citu na meciria maitu Ngai makuru magire na maikarage hariore O God in the mighty name of Jesus. Everlasting Father netwagotea muthenya wa umuthi netwahoya Ngai ati utwetekerie tuikarage njaine ciaku Ngai. This is our prayer today, O God. Goko jane kore na maundu maingi marathie na mbere, but God, we desire to be at the praise of your presence, O God. Netwakihotha ngoro citu na kuri we Ngai, netwahoya meciria maitu na ngoro citu muthamaki mwene hinya wothe ikurumagirire we wiki ni tondu we niwe mwega. We worship you, Lord. We give you glory, Abba Father. Gotire tawe Ngai wene watokwenda makeria we monana we monana we monana negokoromerera oe ozoe mona oe oruakwa watamawe gamakwa negokwenda muno wewanyendire iteoe okenyenda okegwera niwe ngoromerera negokoromerera owe ozoe muno watamawe gamakwa negokwenda muno wewanyendire iteoe okenyenda okegwera niwe negokoromerera
agatoromagirira na ndari anogio nĩ ithuĩ. Ngai ũyũ mũnene, Ngai ũyũ ũihũrĩtwo nĩ hinya, ũyũ ũihũrĩtwo nĩ ũhoti, ũyũ wombire na ndombirwo, ũyũ mwene ithuĩ, ũyũ twĩciragia wega. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mũno. We nĩwe mũnene wa ita, wĩtagwo kuga na gwĩka. We nĩwe ũtwendete, we nĩwe ũtwĩciragia wega, we nĩwe ũrathimaga, we nĩwe mũhingũri wa mĩrango na wahingũra gũtirĩ ũngĩhinga. We nĩwe wambararĩte, hinya wothe nĩ waku, wĩkĩrĩrwo guothe nĩ waku, ũhoti wothe nĩ waku, ũnene wothe nĩ waku. We nĩwe wa ma, we nĩ ũhingagia ciĩranĩro, we nĩwe wa kwĩhokwo, we nĩwe wa kwĩrĩgĩrĩrwo, we nĩwe wa gwĩtĩkio, na arĩa othe magwethaga nĩ monekaga nĩwe. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũtĩĩa, twaiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtwĩciragia wega, twaiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũtwĩkagĩra manene, twaiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wonaga andũ ake, twaiga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai mũnene wa ita. Nĩ twagũthathaiya, awa nĩ twaiga we mũtheru, igũrũ rĩihũrĩte riri, gwĩkĩrĩrwo, gũtambarwo, awa twanyitanĩra na ciũmbe iria inya, athuri mĩrongo ĩna na ana, tũgĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku, roiga gũthera, gũthera nĩwe, we nĩwe mũnene, we nĩwe Ngai ndũire, we nĩwe wĩonagĩra, we nĩwe mũtũhei, we nĩwe ũtũroraga na ritho rĩaku rĩa tha, we nĩwe wa ma. Nĩ twagũthathaiya, roiga we mũnene, mũrori wa Isiraeli, ũtahetagwo nĩ toro, nĩ twakũgooca, we Jehova Roi, ũtũrĩithagia, nĩ twakwambararia, we Jehova Shama, ũkoragwo na ithuĩ, nĩ twakũgooca. Twaiga we mũnene, twaiga we wa ma, we nĩwe wombire, awa nduombirwo, thaingĩ ciothe nĩ kwĩhanania ciombirwo nĩ moko ma andũ, no we nduombirwo, nĩwe wombire, wĩteraga harĩa ũrathimanagĩra. Nĩ twagũthathaiya, amũkĩra ũgooci, amũkĩra gĩtĩĩa, amũkĩra gwĩkĩrĩrwo, amũkĩra gũtambarwo. We Ngai wa ma, we Ngai mũnene, we Ngai ũhotaga, we wa ma, we mũroria, we mũtwenderi wega. Nĩ twagũthathaiya, mũthondeki wa njĩra werũ-inĩ, nĩ twakũgooca, mũria wa mbura, mũgayania njũĩ. Nĩ twagũthathaiya, we wombire indo iria cionagwo na tũtonaga. Nĩ twagũthathaiya, oiga we mwega, twanĩrĩra, twatonyera ihingo-inĩ ciaku, tũgĩthathaiya, tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Jehova, we nĩwe wonaga, ũũgĩ wothe ũkoragwo naguo, ũmenyo wothe ũkoragwo naguo. You are worthy, you are worthy, you are mighty, you are holy. Our Master, you are the author, you are the finisher. Jesus, we worship you. Jesus, we honor you. Whenever monene, whenever toshokagia na weto, ne toto ni otwedete na weto ama, ne twagũthathaiya, na toto tũrĩa baba, na ne tumaga njĩra-inĩ ciaku, twagũthaitha tũiguĩre tha, rekei tũthiĩ mbere ya Ngai, tũgĩthaitha Ngai athuthurie ngoro citũ, na nĩgetha kĩrĩa kĩgiragia, for you to break, for us to get to the next level. Kĩrĩa kĩngĩgiria nĩ mehia, na wothe ũhithaga mehia ngoro-inĩ yake, ndarĩ kĩrathimo akoragwo naguo. Ngai witũ nĩwe, tũico tuothe twa ngoro citũ, meciria maitũ nĩamoĩ. Rekei twĩre Ngai atũiguĩre tha, rekei tũhere mehia maitũ, twĩre Ngai atũririkane. Ezra nĩwe wamenyire hitho, oire mehia ma ciana cia Isiraeli, agĩthiĩ mbere ya Ngai, akĩrĩra akĩmũthaitha. Rekei tũhere mehia ma ciana citũ, ma athuri aitũ,
matumia ito makegokona netwarega Ngai gũtũra handũ hamwe nĩ ũndũ wa mehia mehia mũtharia mehia mũhinga mehia ma mĩario yatũ Ngai wakwa ndagũthaitha thuthuria ngoro ici na nĩgetha ũtũiguĩre tha kĩndũ tũhithĩte o tũgĩtuaga tua mbere yaku Mwathani na ũyũ tũiguĩre tha na nĩgetha igũkũna ĩtũũre Ngai wakwa ĩtĩkĩrĩkaga nĩwe Isaia akũire ũcine rũrĩmĩ rwake Ngai wakwa ndahoya nĩme ici nĩikwĩhĩirie Ngai wakwa tũiguĩre tha Baba na nĩgetha ũtũtherie na thakame ya Jesu ĩno yaragia wega gũkĩra ya Habili thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai wakwa gũkena nĩ ũrĩa woeirwo mehia make kũhĩtia gwakĩawa ũgakĩhumbĩrwo Ngai ndagũthaitha we break before you kĩrĩa gĩgũkenagia nĩ ngoro ĩhenjekaga ngoro imũraga mehia ngoro ĩtĩkagĩra atĩ nĩhĩtie nawe wenoguo Ngai ũkarekera ũguo nĩguo Baba watũmanĩra Daudi ona kwĩirie rĩia Ngai abatarĩte kũragwo Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra you forgive him na nĩkĩo andĩkire akiuga thuthuria ngoro yako Ngai wakwa ndahoya ũteithia gwĩtĩkĩra mehia nĩtwarega kũhitha mehia thĩinĩ witũ Mwathani tũiguĩre tha nĩtwarega kwĩhũra ithũri nĩ mehia nĩtwarega kũjustify mehia Mwathani tũiguĩre tha Mwathani theria ngoro ici meciria maitũ Baba Ngai wakwa twagũthaitha tũiguĩre tha we wama Mwathani we mũtheru Ngai na ndũtũũraga nyũmba ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra oi Ngai wakwa we have sinned before you na tũngiuga tũtikwĩhĩirie naguo ũhoro wa Baba ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ we are before your presence na nĩtũkwĩrutũrũra kũrĩ we nĩ tondũ we nowe ũngĩtuona nowe ũngĩhota gũthuthuria ngoro citũ nawe twakwĩra Baba mehia maya matathumbũraga maya twĩkoraga tũkĩgwa thĩinĩ wamo even after brokenness my God my Father tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha nĩtwagũthaitha tũiguĩre tha nĩtwagũthaitha Netwagotea Mwathani netwagotea Mwathani netwagotea Don't allow that seat to make you comfortable. Ori orabatara nekai. No yo ne yoke korora. Oyo ne yoke koroboia. Oyo ne yoke tatua. Matena masio makogiaga mono. Ne twereti ado mono. Be uncomfortable. Be uncomfortable. Etekera koroga mareu. Akoro ni okuna maruo moine. Dodo kayone babonaga. Kayone baboiguaga. Oyo no yokera. Agoshateria maoto. Kama utaboya comfort seat. Netwagotea Mwathani. Ekaito dada yeka yoyo. Natoshokeria Ngai witũ ngatho
akoretwe mwihokeku na nikio Daudi atwiraga thiini wa thaburi 100 anĩrai Jehova na gĩkeno ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia Ngai witũ nĩ mũnene Ngai witũ nĩ wa ma ekĩte maũndũ ma kũgegania ĩrangainĩrie mũthuri ũyũ ndakũhoire you came for my rescue nĩ niĩ mũtumia ũyũ ndagwĩtĩkirie you came for my aid nĩ niĩ mwanake ũyũ nĩ niĩ mũirĩtu ũyũ ndagũkaire ritho-inĩ publicly nĩ ũnjakĩire cokeria Ngai ũyũ ngatho ũkorwo wĩ muoyo ũkorwo wĩ na family umagaraga mĩtino ya barabara Ngai nĩwe ũkũgitagĩra nĩwe mũrori wa Isiraeli ithuĩ twacoka we ndacokaga Ngai nĩ twakwambararia nĩ wĩhokeku waku nĩ provision yaku nĩ njĩra ũtemeire andũ aku nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ gũtũhonia we nĩwe Ngai we wa kwĩhokwo nĩ wega Mwathani nĩ mĩrango ũhingũrĩire ndungata ciaku nĩ wega Ngai nĩ mawĩra ũhete ndungata ciaku nĩ wega Ngai nĩ family nĩ ciana nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩwe wĩkĩte twaigati ithuĩ nĩwe wĩkĩte nĩwe atũgegagia nĩwe ũkũmĩte ciana ingĩ ciothe nĩ twagũtĩĩa nĩ twaiga thekio nĩ kĩgongona gĩkĩ wĩhokeku waku nĩ wa ma ti matharaita ti connection twaiga nĩwe ũtwĩkĩire Ngai wakwa twaraga Baba kuoya your kindness for granted wendo waku nĩ twagũtĩĩa nĩ wega Ngai twĩhumbaga tũrĩaga oh God it is all about you nĩ twagũthetheia thengio nĩ wĩtĩkia thengio nĩ gũtũhonokia twaiga nĩ thengio nĩ wega Mũthamaki nĩ kũrathima andũ aku na ciana twaiga nĩ thengio we wa ma nĩwe ũtwĩkagĩra rĩu nĩ twagũtĩĩa tondũ ũrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩ it was not like that on Sunday ndagũtĩĩa Baba nĩ wĩhokeku nĩ wĩrutanĩria wa ndungata ici my God my Master I declare that your people aya matigathĩna Ngai wakwa moatoria tũramatũraga rekanterebasa Jehova nĩ twagũthathaiya Jehova nĩ twaiga nĩwe koragwo ikerete marakara icio nĩcio tũkinyagĩrĩria nĩ twagũthathaiya twĩkagĩra na maũndũ marĩa mothe maremaga mũndũ Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ andũ aingĩ tũrehokera Mwathani no karora ũkona nĩ gũikarire no nĩ ngwenda gũkwĩra kũrĩ Ngai we ekaga ũrĩa onaga nĩ kwagĩrĩire tondũ meciria make na maitũ gũtirĩ hĩndĩ magatwarana
Kone gwenda tuthie mbere ya Ngai na nigetha wire Ngai. I know you have that blessing need. Before tuhoire witikio hitu Sunday twahoyagira business, umuthe tukuhoera ari othe mandikitwo, the favor, salary increment, na ringi nyurenda guthoma, all those needs Ngai witu ni owe na ni owe kinya kuria provision yekuma tondu gutiri undu mugitagira hinya na ni gwenda tuthie mbere ya Ngai. I want you to travail, ni gwenda we iturure mbere ya Ngai. Ngai uyu uhotaga, Ngai uyu twamwita ni okaga na ni ekaga. Witikia tu Ngai, reke witiki waku ri wongerereke tondu Ngai anehokeka. He has been faithful in the past, ona ru no arehokeka. Riu koguo as we as the worshiper leaders with a song, ni gwenda thie mbere ya Ngai tugetikire gutuikaga too comfortable gutura iroragira andu makihoya. It is like you have nothing that you can tell our God, na niguo maundu matutindikire. Ngai ni ahotaga, Ngai ni onaga, Ngai ni akinyaga koguo andu matangikinya, koguo arata matangikinya, koguo andu aitu matangikinya, Ngai ni akinyaga. Uguo ni gwenda witware mbere ya Ngai na nigetha riu wambiriria kwira Mwathani ndi haha. Ngai wakwa ni unjuwe, meciria makwa ni umowe, mathugunda makwa ni umowe, mibango yakwa ni umowe. Ira Ngai riu ndi mbere yaku tondu ni njuwe ni wonaga. We woneire Ibrahimu turume kihinga-ini, nie ni njuwe na unyonere, nie ni njuwe na unjikire, nie ni njuwe na ugarure rwimbo, ni nyinite rwimbo rwa thina muno, ni nyinite rwimbo rwa kuhotwa muno. Ira Ngai ndi haha. Oh God, Mwathani twi mbere yaku ni tondu tuwe ni uhotaga, ni tondu tuwe ni wekaga, ni tondu tuwe ni wiguaga na gutiri uri woka kuri we. Mwathani ukamuingata utuhembagiria na wendo. Riu Ngai wakwa ni nguhoya ni tondu wa maundu maria mamutindikite tandu aku Baba, tandu ngata ciaku Mwathani wathuthuria ngoro ni wonaga. Ngai wakwa ndaguthaitha igwira ndungata icitha na nigetha maithori marerete Ngai wakwa magirie na nigetha rwimbo rwa ruo, rwimbo rwa thina Ngai wakwa rugarure thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkĩrĩ ũndũ wa kũrema, Ngai nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Rĩu nĩ ngwenda kũhoya atĩ ndungata ici mawĩra marĩa mahete Baba nĩ marathime kũu matererĩkĩte na makaigua maigĩrĩrĩkĩte. Ngai wakwa ndahoya watatulie tatua hizi shida, maana unaweza. Tena wa family disunity, local peace in our family. My Father, I pray for peace. Jehovah Shalom, Arokia Dayo, Arokia Dayo, Arokia provision. Kaini wale tuwale Jesu, atomana hoya kaike, atomana gotirika, netoto adena. Na hoya Baba, eleli atu akudena. Ngai wakwa marathime, Ngai wakwa nderemia. Wĩra Baba, mahe nĩ ũndũ nĩ ũhotaga, we nĩ ũrĩ hinya na gũtirĩ ũndũ Baba ũkũgĩtagĩra hinya. Ngai ndagũthaitha rĩu waiguĩre ndungata icitha na nĩgetha maũndũ mau mamahatĩrĩirie kũgio nĩ ciana. Come through for them. Mawĩra Ngai agagwĩka wega. Come through for them in the name of Jesus. Noguo niguo ithuĩ tũĩ we ndarĩ history ya kũhotwo, atũraga e mũhotani.
ndungata cia Ngai nĩ ngwenda tũhoere ũndũ ũyũ ũmwe wĩtĩkio witũ mũthenya wa ũmũthĩ. It is a Palm Sunday na nĩyo yarĩ wiki ya mũthia ya ministry ya Jesu. Na Jesu aingĩrire Jerusalem akuĩtwo nĩ ndigiri as a sign of humility. Agĩcoka andũ makĩmũthiũrũrũkĩria mamũĩvaga na makĩndũ, na arĩkia kũingĩra Jerusalem agĩthiĩ Bethany. Na ũmũthĩ rĩ Palm Sunday, from next week tomorrow tugukorwo tugi celebrate the Passion Week. Na rĩrĩa Jesu athĩnirio ũrĩa wothe ekire from Monday to Friday, na nigetha muthenya wa gatano wa Friday akabwo mũtĩ-inĩ, muthenya wa Monday oimire Bethany agĩcoka Jerusalem. Tuesday and Wednesday ahunjagia synagogue, and on Thursday nĩguo arĩanĩire na arutwo ake the Last Supper na akĩmathambia magũrũ, na on Friday nĩguo kũnyarirĩka gwake gwekĩkire nginya akĩambwo mũtĩ igũrũ, na Sunday nĩguo tũcelebrateaga kũriũka kwa Jesu. Ũguo nĩ ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai tugaga tũrĩ ahonoku, no wĩtĩkio ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ wa kũrĩa, nĩ wa kũgũra, no wĩtĩkio ũrĩa wĩ ciĩko, ũrĩa ũngĩmove maũndũ, ũrĩa ũngĩhonania. Our faith is always shallow. Na nĩ ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai as we approach the Easter, ndũkamĩoe as just a celebration atĩ nĩ Easter nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũthiĩ na family holiday. I want you as a believer, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ the meaning of Easter, I want you to take it seriously. Oh dear Guy, how is my faith? How is your walk with God? How is your relationship with God? Ne maita maigana ũconorithitie mũtharaba, ne maita maigana wehĩti na maũndũ marĩa wereire Ngai kana marĩa wanehĩta wĩta mũhonoki. None of them you have ever accomplished. Rĩ nĩ hĩndĩ rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai. Pray for your faith, that your faith will do miracles, that your faith will change your family, that your faith will change your children, even in your extended family. Ata ne mare kuonaga makoiga mutumia oni ateketie Ngai, muthuri oni oe Ngai, mwanake na muiretu uyu ni amenyaga Ngai uri atungatagira. Can your faith bring a difference in your family, in the life of your children? Can it bring a difference? This is the time where Ngai akoigwire tha. Sometimes we take things for granted, but I want you to take these things seriously, remembering that from next week it is the Passion Week. Hĩndĩ ya kwĩhĩka mũno nĩgetha ũkoeribu ũthiĩ holiday. As you go for that holiday, how are you taking the Passion Week? Ndĩrenda wĩtware mbere ya Ngai, ĩra Ngai akũiguĩre tha kũrĩa tũconorithitie mũtharaba. Ngai wakwa tũiguĩre tha kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ ciaku. Ngai wakwa tũiguĩre tha kũrĩa baba andũ macokete thutha tondũ nĩmetĩkĩtie Ngai ũrĩa twetĩkĩtie, but we misled them. Ngai wakwa tũiguĩre tha mũthamaki, nĩ tondũ wa wendo waku wakuire mehia maitũ ũgĩe mbogorogotha nĩgetha tũkahonoka, nĩgetha ndũgũ itũ nawe baba ĩcoke. Mwathani we watwendire nĩgetha twĩtanage. Ngai wakwa kũrĩa tũgũconorithĩtie tũkega gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku gĩtwĩraga, ndahoya rĩu Mwathani twĩ mbere yaku baba tũthuthurie Ngai, na nĩgetha twarũgama ti wĩtĩkio wa kũrĩha, ti wĩtĩkio wa nyũmba, no nĩ wĩtĩkio ngĩhonania, nĩ wĩtĩkio ngĩeheria thĩna, nĩ wĩtĩkio ngĩgarũrania maũndũ. Ngai wakwa ndagũthaitha as we approach the Passion Week, ndahoya Ngai wakwa, we are not going to be excited at any holiday, but for us as believers it is powerful. We are remembering how you loved us. Oria wakuire mehia maitũ ũkĩambwo ũgĩthĩnio. Ngai wakwa kũrĩa tũgũconorithĩtie ona ũtungata-inĩ Kristo onanirie irema. Rĩu Ngai wakwa, what can we show? Na nĩtwehereire na nĩtwoimire njĩra-inĩ ciaku. Lord, here we are, na nĩtũretĩkia atĩ rĩu wĩtĩkio witũ, you are changing us. Ũrĩa twaheaga wendo wa kĩambĩrĩria wathire kũ baba, rĩu
My Father, I pray that you may restore that relationship between us and you. In the name of Jesus. Oh, have mercy. Mercy. Turogame na magoro maito na negeda tuwe moko maito na igoro kai bitu atwekeire magegania. In one of the greatest gifts kai atuheire ne Jesu Kristo yokakia momoteini agethenio muno negeda tukona muo na twetagwo honokia ndoigire gutura gwaku mwathi wakwa gutugate ndire agire mugate kuma oro heine rwako okure maine ciaku ndure tarahaga okuo ndure dogoretio twagutea muno na ni twakwambararia ni tondu we wi Ngai wi munene Ngai the witu wi mutugi uihuritwo ni tha ukaihurwo ni utugi Baba gutire wa kuhananio nawe Mwathani gutire wa kugerekanio nawe Muthamaki we niwe Ngai na wikaga uria werireirie gwika ni tondu Muthamaki we nduhoyaga kirira we niwe mwene kio ni twagutia ni twoiga iguru ni gukoragwo Ngai uria twendete na utweciragia wega uria twathinikana ni atuoyaga na wendo agatucokereria agatua handu haraya na iguru riu tukaragio horo wa hotani Muthamaki ni twakugoca we niwe munene wa ita Baba na we niwe murui wa bara wa kugegania na we niwe twihokaga na nduri wa tuconora Ngai wakwa roteo muno ni wega ni tondu wa wendo waku Baba iguru ria miturire itu Mwathani despite what we have been going through Ngai wakwa turi muoyo na twina mwihoko rucio no rwega thiini wa ritwa ria Jesu ni wega munene wa ita ni undu wa ndungata ici ciaku aya Ngai ni wo metongoragiria na aya ni ruru rwaku Mwathani aya mokaga nigetha tucemanie nawe tondu guo Ngai wakwa niguo twathaga riu Ngai wakwa ni ngwenda kuhoya ndukana ithio wi waku Ngai na kuri ithwe Muthamaki twiguragirie Ngai wakwa tumenyithie njira ciaku Baba turutairira ciaku Muthamaki tondu tukwenda gugutukia Baba atumaneriria gutukia ndu Ngai na ithwe ta ndungata ciaku Baba ni tukwenda gugutukia tondu we ni uri tha tondu we ni uri wendo tondu we ni weciragia andu wega thiini wa ritwa ria Jesu riu Ngai wakwa ni nguhoya ni tondu wa ngombo ici Baba na ndungata ici Mwathani me mbere yaku awa ni makwihororera Ngai wakwa ni wonaga no ndu othe twakugwetera Baba
Baba ne wonaga ole wa ciana Baba we ni ugaruraga maundu ole wa family Ngai we no ekaina gweka ole wa mawera Baba we no ekaina gukuma memenyi thiini wa ritwa ria Jesu ole wa thuri aitu Baba ona ole wa atumia aitu Ngai no ekaina gweka na nikio ndakuhoya Baba ongerera wetekio kuri ndungata ici Baba na nigetha twakuhoya tutikugia na gwetha Ngai ingi ithue ni tugugweterera ithue ni tugugwetekia ithue ni tugukwihoka tondu wothe ukwihokaga awandoragira uyu ndoragwo ni hinya Ngai wakwa ndahoya ongerera andu aya wetekio eroheria njamba ici hinya thiini wa ritwa ria Jesu na nigetha kuria moritwo ni hinya kuria monete ta waikarite wewe Ngai ndutuagwo Ngai ni ithue na ni utwikagira uria mundu atangika my Father Rabbi eutagothaitha you are people membere yaku Mwathani ndahoya hingura mirango Mwathani utoria uhotania niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu wewe wama na ni uhingagia ciiraniro ni utugegetie Ngai the voice of God uyu ni uthaka wa nja ndahoya Mwathani ati wetekio witu twarora mawiko maya ni ukuongerereka aria matari na hinya twaingira guku tuona mawiko makwa wetekio witu ukagia na hinya thiini wa ritwa ria Jesu ni wega muthamaki tondu ni ugwika ni wega muthamaki tondu ni ugutema njira kuu gutari njira thiini wa ritwa ria Jesu biacara cia ndungata ici awa nĩ ndathime nĩ ndaregana na roho wakugaga nĩ kũmũ my Father you are God of economy na we ndũtuagwo Ngai nĩ economy Ngai wakwa ithe to tukĩrĩe ithe to tũkĩnyue to twĩke ũrĩa twĩriragĩria with the economy ũrĩa ĩtariĩ tondu we nĩwe mĩeneyo rĩu Ngai wakwa memenyi ciothe iria irathũkangia wĩra wa ndungata ici we scatter it now in the name of Jesus and I declare that our finances itikwanangĩka nĩ ũrĩa mũũru thiini wa ritwa ria Jesu aria mandĩkĩtwo mũcara ũmwe mwaka ĩrĩ ũmwe ninakataa I pray for favor with their bosses in the name of Jesus. I pray for increment in the name of Jesus. Make a way for them. Make a way for your people. Katika jina la Yesu. Sherera ndungata ici na nĩgethomekere ũrĩa mũndũ Baba atangĩhota gũtwĩkĩra thiini wa ritwa ria Jesu as we celebrate the Passion Week kuria tuconorithitie mutharaba tuiguire tha kuria tuete wendo waku for granted tuiguire tha build our faith deepen our relationship with you my Lord guide the love of your word, the obedience of your word, the meditation of your word. Ogwanegwa dahoera ndungata ici Mwathani makwende tu magwetekie tu magucothererie tu tondu nĩ ũkaga adire is not a denial. We are your children. You are our Father. You are our Father. You are our Father. Ngai wakwa toigue. Ngai wakwa twekere. Ngai wakwa twambararie. From one level to another is our prayer. Ndagũthaitha thĩna I declare
It is not our portion. I declare you are changing them. You are reviving them again. You are nokia shianda. I am mayeto. Nekoma. Makanywa dawa. Na joy. Niwataga. Na netahoya. That has made it. No more cry. No more cry. Give us peace. Give us peace. Netorada koigua. Ogetuarelia. In your still voice. That you are there for us. You are coming for us. In the name of Jesus. Netuagotea baba. Netuakuabararia mudamaki. Netuakonegara mode baba. Netodoewe mode. Wenewe tuahidia mwadani. Unawe kai wako wehokeke. Gotwekera. Netodoe mwega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia ithe witũ igũrũ ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ũtarĩa wĩkaga kũ igũrũ twa mũthĩ ũcio gũtũigana na gũtware mehia maitũ tũrĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnoke ũtũkage ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya na kugoshwa tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Rekei tu celebrate mwathani. Mwathani arogoshwa. Tukigeithia andu erikana atatu mwe oire your neighbor, your friend. Nindakena ni gukuona. Ihoya riakwa ni ugie na witikio. Ihoya riakwa ni wende Ngai. Ihoya riakwa ni ucuthiririe mwathani. Nuramwariria maundu macio mega. Ihoya riakwa ni utigire mwathani mothe tondu we ni ahotaga mothe. God bless you. Let's appreciate our worshipers as they sit. Amen, amen, amen. Na inyuĩ mũtigeithanagia mũrũgamaga tu na mic. Mũgeithanie ngĩonaga. The worshipers, you greet one another. Mũtinageithania geithania yona inyuĩ ndĩmuone hau mũkĩgeithania. Geithaniai. Rũcio ngĩ ona inyuĩ mũrenda kũgeithio gĩikũrũkei harĩa mũthi mũkĩmageithagia. Ndamuhe ona Shadrach na mke pale. Mkae pale muwasalimie. Nimewapea ona. Mwende mkiwasalimia hivi na line. Thank you and God bless you and you look awesome. I'm always encouraged to serve together with you. Mwathani arogoshwa na njoke ndĩmũnyite ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũigue mũgambo wake. Tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ atumia na kũu kahinda-inĩ gaka ũguo nĩ ngwenda welcome Esther Karanja, Miss Karanja, karibu sana na ili ukaweze kutuongoza. Rekei tu appreciate Miss Karanja agĩũka. Karibu sana na nĩgetha tũtongorie. Thank you for your courage. Karibu sana kairetu nĩgetha tũtwarithie na Ngai nĩ egũgũtongoria. Karibu sana mami. Praise God. Praise God again. I'm Esther Karanja. More to that, I'm born again. Turn to your neighbor. From this side, you're very beautiful and handsome. All of you, turn to your neighbor. Umwambie you're beautiful, you're handsome, depending on the gender. Yes. Pastor Stajaona ukiambia Pastor Lea. Thank you. Up here, there's a lot of heat. I don't know why. I'm an intention. But I thank God. Yes. Today is Abigail Sunday, and we thank God for that. We cannot take it for privilege that we get such chances, but we thank God for everything. Nidashokia gatho nikamweke kau, and thank you Pastor Lea and Pastor Kinyanjui for that opportunity, because God have been faithful to me. When I got that message, it was on Friday 22nd, and it was a bad day for me, to be honest, because I remember that is when I lost my husband. So I was like, should I tell Pasi I won't be around, I'm not in Nairobi? Should I say, because I was feeling I don't have the strength to start in front of people, but I thank God at the Gainia hete kamweke kau na kajigwera tha. It has been a tough journey, but I thank God. I have an encouragement to that lady that mutumia ucio kana muthuri ucio uragerera kahinda karito
that when we trust in God, he will never leave us, and he's a close than a brother. Na wamweterera na wamuhoya na wamwitikia ndagagutiganiria in time of your need. Because I remember on that time I was wondering what next. I was wondering where to go to or who to run to. You know, you think that after the burial people will be around you every day, watakuwa anakuja. You know, that one is a crazy mind we have, but after that everybody else back to their normal duties. Magathie makwa tondu ona omena maundu mao maramagia. So ogeciria ati nitawatiganirio, but one thing I have noted, God have never left me. I always experience an open heaven in my house because I've seen him walking through with me, through my job, through my children. I've seen them grow in faith and also in stature, and I thank God for everything. I thank God for even the church, for even being there for me. Some call, some encourage me. It's not to me. I'm grateful and I thank God for everything. And then today I have been thinking about the sermons we've been having since the beginning of the year. The topic, unlimited performance. Gwiciria pastor ni maronire ni tunyuite iria muno. Hard food, because when I listen to those topics, some of them even on Friday, on Friday fellowship and also on Sundays, nenotete ni koreto ni topic iria tutendaga kuigua. No he topic iria twendaga kuigua. Twendaga kuigua cia prosperity, Ngai ni agukuhe ngari, Ngai ni agukuhe mutumia, Ngai ni agukuhe muthuri. But that have not happened since we started. So I've taken it as a challenge, and I feel that is what we need. Nitokwenda kuigua how much it might be difficult, and ona nijo ona pastor he ihujio mageragia go prepare ta muno cia giving kana ona cia maundu manene makaigua like they are inadequate to give those sermons because they are very hard to us as ithuĩ tateri. Taruo mothe tukwaragiria horo wa seed in the first service. Na ona kiugo kiu ni kiuma ni kuingiraga ni icunjiria tutendaga kuigua muno tondu twendaga kwirwo maundu manene maria tukugia no tutirenda kumenya the process niguo tukinyire kugia maundu mau ri. What do I need to pass through so that I get what God wants to give me? And ngaigua ni it's a ne Drageria gutukania Githungu na Githweri. Ndio Kikuyu inanichanganyanga kidogo. Leo tukaona ni ihunjiria tutendaga kuigua, but God will be faithful unto us na reke tuthikagiriria hunjito tondu unless we hear the word of God na tumioyoria twerwo na tugacoka kuthie kiugo-ini kia Ngai tukahunjirio ni kiugo kiu even after listening to the sermons tutingikura na tungega nginya gukaga Bible studies na other things that are prepared through the week tutingikura kiroho. So I thank God for those platforms that our pastors are giving us, and even I thank God for everything. And Abigail's mko na presentation. All the beautiful ladies in the house, stand up. Rogamai. Then you come to the front. Ndiye no gututongoragia na kigoco. Oh, Julia, karibu.
Haya, tuhulire Jesu makofi. Igolole tuonaga na ciothe nĩ igathira thĩinĩro na igũrũ rĩerũ nĩ iarĩrĩirio nĩ Ngai. Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira thĩinĩro na igũrũ rĩerũ nĩ iarĩrĩirio nĩ Ngai. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki ageneire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki ageneire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ marĩa ndonire tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ magakinyanĩra. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Ndonire Jerusalemu njerũ ĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Hallelujah. Nĩngũtũũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũũre mũrĩ akwa. Nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. Ngũtũũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũũre mũrĩ akwa. Nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. Ndonire Jerusalemu njerũ ĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Ndonire Jerusalemu njerũ ĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Ngũtũũra ndĩ Ngai wanyu na inyuĩ mũtũũre mũrĩ akwa. Nĩngamũgiria maithori mũtigacoka kũrĩra. Ndonire Jerusalemu ĩikũrũka ta mũhiki agemeire mũthuriwe arĩ na ũkeki mũnene. Haya, nataka tuseme rũthingo rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka.
Bwana asifiwe. Lekei tu appreciate areithe witu. Rodo riuge igatuthio na mbere muine kinya turikie service. Tondu ni ihinda ria magegania ria gukorwo twi thiini wa Palm Sunday na ihinda ria Easter. Indo ici murenda kugweta uhoro wacio? Yes, your mic how chairperson. Wakirio ni Jose. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amali twajitagwo Mirikiarie na ndi muhonoku ni njendete mwathani ni undu wa kuhonokia. Ndi mutumia, ndina muthuri na ndina ciana. Makiria ma uguo Ngai akahe wira ungi wa gukorwo ndi sorry. Wa gukorwo ndi mutongoria wa FOG Abigals. No tangikena agitongoria atumia thako u. Kei twarie ma. No tangikena. I feel good. FOG Abigals ni ndimwendete ni undu twabanga undu ni tuhotaga gukinyaniria hinya-ini wa mwathani na ni murutaga indo cianyu ikaruta wira wa Ngai. Makiria ya uguo githe utiona no maine Ngai ni amahete migambo. Ngai amurathime na amwike wega. Atumia aya ti uguo ni atumia mena kioneki na mena Ngai thiini wao. Atiriria maceraga guku guo kanitha-ini monire indo iria andu a Ngai marahuthira kunyua cai stiramakenia. Mwathani agocwo. Na magika giko makioya ikinya makiuga ni mekwenda gucenjia nigetha marehe indo iria marona tari cio njega. Mwathani agocwo. Ngai amurathime muno. Pastor haha twina ikombe. Neno ni party ya ikombe. Tutigurite ciothe. We are planning for more. Kwoguo angikorwo kwi Abigail guku utaheanire gikombe amenye na thiri. Mwathani agocwo. We waheanire Ngai akurathime no citiganite. Turendaga allowed 300 pieces. For now twina allowed 160. So twina deficit ya 140. Riu umenye icio itigarite niwe utarutire. Mwathani agocwo. Na ni tuguthi na mbere na kuheana hinya-ini wa Ngai na no tukuria pastor ithwe no twage kumenya ni project iriku burning kana project iria ina agency thiini wa kanitha. No mungitwira twita atumia tutire aremi ni tukuigua na ni tukwibanga na ni Ngai ni egututeithia nigetha tumenye uria tungika. Riu Ngai amurathime atumia FOG na ndimwire tuthiage ngwataniro. Ngwataniro hindi wengi twahunjiirio tugirwo no muhaka tu left. Mwathani agocwo. No kumuhutiria aria matariho. Tukirwo Ibrahimu erirwo no muhaka atige nigetha ke atia arathimwo. Riu na ithu katuti ni ndio nike kiu utatigite. No we umenye no muhaka wike atia nigetha Ngai akurathime.
Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Amen. Rekei tu appreciate areithe witũ aya. Nĩ maturehera ikombe nyingĩ mũno. Ikombe kimwe 100 na ndona tarĩ ikombe mĩthemba ĩrĩa mĩega. Rĩu ũngĩnjohorera Mr. Muturi uhe ikombe 2 no ndĩcinyite haha na njĩte Pastor Lea tũciamũre nĩgetha tũciamũrĩre Mwathani cirutage wĩra ũyũ wa Ngai. Na ũguo ũraigua chairperson akiuga kanitha ũyũ wĩna mawĩra maingĩ na o mũndũ angĩnyita wĩra ona to ũtũraka mũndũ angĩnyita wĩra wake. Ĩno ĩraiguĩka tarĩ plastic ĩrĩa nyũmũ nyitu ĩrĩa njega. O mũndũ angĩnyita wĩra ũrĩa wĩ gũkũ twakora nĩ twaruta wĩra mũnene wa Ngai. Na Ngai nĩ egũtũrathima. Mĩdada Mwathani amũrathime. Thengi nĩ ciringi yothe mũrutĩte nĩgetha kanitha ũyũ ũthi na mbere. Nĩ mũrutĩte wĩra mũingĩ mũno kuma rĩrĩa twambirie kĩgongona gĩkĩ. Tũngĩgakinya haha mwaka wa 6, you've always been there mũkĩruta wĩra wa Ngai na mũtikananoge na mũndũ ndakanoke ũngĩtũma mwage kĩrathimo. Tũtũre ithuothe tũnyitanĩte na tũrutaga wĩra wa Ngai. Amen. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. No ngĩũrie aikorwo no ũhote kuna maru to mũhaka ũgĩkorwo wĩna thĩna wa maru no ũrĩa ũngĩhota kuna maru no tune maru mbere ya Ngai ndĩmũhoere kĩrathimo Ngai amũrathime na tũcoke twamũre ikombe ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngũria kanitha tũtambũrũkie moko maitũ na igũrũ twĩre Mwathani kiugo igũrũ rĩa arĩthe witũ. Mwathani amarathime, Mwathani amatũrie na Mwathani atũrĩa mahumbĩte rĩrĩ. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩthe witũ mekĩgongona-inĩ thutha wa gũkũgoca thutha wa gũkorwo marutĩte indo ciao nĩgetha wĩra waku ũrutĩke. Mwathani ũromarathima. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku ti kĩa maũndũ mangĩ. Gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ũrĩa wa igũrũ. Rĩu Mwathani ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atumia aya ũmarathime o mũndũ na family yake na maũndũ make Ngai. Mwathani ũrĩa ũngĩkorwo arĩ mũrwaru ũmũhonie ũmwamũranie na thĩna wa mĩrimũ. Ũrĩa ũngĩkorwo akĩgerera ruo Mwathani ũmwehererie ruo. Ũrĩa ũngĩkorwo Mwathani kũrĩ ũndũ arũgamĩtie mbere yaku arakũria na arĩ kũrwo woka Ngai. Mwathani ũroka twĩ hamwe nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũndũ ũngĩkorwo imĩtwo thutha nĩ thũ ũrocihurunjĩra njĩra mũgwanja Ngai ũrotũma cimwage rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Na mĩtĩo ya mbara ũmĩeherie no mĩunange rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Dadaya Mwathani mamenye thayũ, dadaya mamenye gĩkeno, mamenye wega wa Ngai nĩ ũndũ wa kũrathimwo nĩ Jehova. Rĩu Mwathani nĩ ndamarathimithia atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũgũcoka na thutha, gũtirĩ ũrorwo nĩ hinya na gũtirĩ ũkũnyararwo anyararĩke, gũtirĩ Mwathani ũkũigĩrĩrwo kĩgenyo enyarare. Aya Mwathani nĩ arathime mena Ngai na nĩ moĩ Ngai wao. Mwathani mahotanĩre no magerie njĩra-inĩ cia muoyo na cia umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa Isiraeli twĩna ikombe twanyita na moko maitũ twĩ ndungata ciaku. Mwathani nĩ atumia aya marutĩte nĩgetha ihũthĩke nyũmba-inĩ yaku Ngai. Mwathani twaciambararia na kũrĩwe, twaciamũrania na iria ingĩ ciothe ciĩ thoko na iria ciĩ mĩciĩ ici ciatuĩka cia nyũmba yaku. Mwathani ndahoya mwana nyita gĩkombe gĩkĩ mũndũrũme kana mũtumia kana mũyuthi Mwathani othe magakĩmenyerera na Mwathani icio citigarĩte ona rĩrĩa kanitha ũgathiĩ ũtuĩke wa makiri. Mwathani gũtikanage gĩkombe kĩega thĩinĩ wa nyũmba yaku. Atumia aya ndũkanamagĩre, marathimĩre biacara, marathimĩre mawabici, mahingũrĩre mĩrango Ngai. Amwe mathiĩ kinya nja wa bũrũri biacara ciao inenehe mũno na matũre marĩa arathime nĩ Ngai. Nacio cianangi na Mwathani ona mathĩna marĩa mokaga kũmeria kĩrĩa gĩthũkũme ũmehererie ũmahe kĩrathimo kĩa matu-inĩ. Rĩu rathima ndungata ciaku rĩngĩ ona leadership ya atumia aya Mwathani ũmarathime nĩ ũndũ wa gũikaraga thĩ makonania njĩra ya ũrĩa wĩra wa Ngai ũkũrutĩka. Mwathani ikombe ici nĩ twaciamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani amũrathime na Mwathani amũtungatĩre in Jesus name. Amen. Tuhũrĩre Abigail Rohe. And at this point, ngwenda ku invite Pastor Lea. Thank you so much, Essie. I was not expecting that. Thank you. I came to appreciate Esther Karanja. Thank you for the courage
and the confidence ona gutwariria wega ni wega ni acceptaga kigo kia Ngai. Mwathani arokurathima. No, I have confidence in you. Hauna woga sasa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Tajoera imoko gwa korwo ni murandiramia ni muranyona wega. Ni muranyona no ko ni muranyona wega. Joera igwoko gwo to ni njui ni muranyona. Amen. Nigucokeria Mwathani ngatho ni tondu wa kumwona inyuothe thiini wa nyumba-ini ya Ngai, na karibuni sana nginya our online viewers. Ngai witu amurathime ni tondu wa guthura kurumanirira hamwe na ithui. Ngai witu amwike wega, na ni wega ni tondu hindi ciothe wa gucwaga up in the house of God. Mwathani aturi amurathimite. And I want to take this opportunity gucokeria atumia ngatho. Nida requestire ni undu wa rokoretwo githie na mbere, andu amakoretwo makirara guku mafundi maya ma gypsum, na ni ngwenda kumucokeria ngatho muno ni tondu wa wirutaniria wanyu ona wiheani wanyu. Andu aya mariaga lunch, makaria breakfast na makaria supper, na ni kuri atumia merutire na makihana tari njute, mugokaga mukamarugagira mugacoka mwa provide gakiria muraruga. Mutiki appreciate all the Abigails. Mwathani aromurathima na thina mbena kumwe hinya wa kumutungatagira, na uria wothe twikaga twaithanitio na Mwathani ti wa tuhu. Ngai witu ni oikuriha wira. Kwa Mwathani amurathime na mihuko yanyu. Ngai aturi amuingihitie indo cia tungataga wira wake ona gutungataga family-ini cianyu. Ngai witu amwike wega. Ni mahinda mangi makinya makuwa kigo kia Ngai, na kigo kia Ngai ni Ngai waragia ari thiini wa ndungata ciake, na nikio Jesu Kristo atwirire thiini wa Johana 8:32 ati ni mukamenya ma nayo ma nikamukura. Mwathani arogocwo na ma iria ya ma ikoragwo kigo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe. Tell your neighbor, mere ama ikoragwo kigo-ini kia Ngai, na ungioya meyo ugutura nayo na niguture kwaragiriria tondu mani kigo kia Ngai. Mwathani arogocwo na nikio tumurutaga kigo kia Ngai tondu guo niguo Kristo atwathite twike. Na ni mahinda mangi makinya nigetha tuigue kigo kia Ngai, na ni ngwenda to welcome our pastor Omothe Umainoro. Karibu sana mchungaji, kai turugame tukimwelcome in the name of Jesus. Karibu sana mchungaji, na nigetha twaririe uria Ngai witu akuhaririirie. Rekei tuhoe. Muthamaki ni ndagutia na ni ndakwambararia muno ni tondu wa ndungata yaku, na ni wega ni tondu ni umuharagiriria ni tondu wa ithui. Riu Ngai witu ni ngwenda kuhoera ngoro citu Mwathani ati ni ugucihaririria Ngai wa iguru, na nigetha kio giaku Mwathani gikirekererio kigie na handu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tondu guo Kristo we niguo wiriragiria tuture tuiguaga kiugo giaku Baba, na twikaga ta kio Mwathani, na tuture turi arutu aku Ngai. Riu ndahoera ndungata yaku ati ni ukumwe hinya waku, Roho Mutheru wa Ngai ni ukumwitongoreria ona urume wa kiugo giaku Baba. Ucio niguo ndamuhoera thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Ngai wakwa ni tukwenda utwaririe ukihuthira ndungata yaku, no murathime Mwathani ugiturathima thiini wa Kristo Jesu twahoya. Rekei tuikare thi. Karibu sana mchungaji. Amen, amen. Rekei tu appreciate Pastor Leah. Thank you so much, woman of God. Niwe uma guku thiini wa service cieri na neema ya kuigana. May the Lord bless you for us. Rekei tu appreciate the worshipers. Ni marihaga thogora munene nigetha makorwo maharirikite nigetha umuthi gukorwo na githomo, na ningwenda ku appreciate team ingi itagwo Ambience. Ambience nio mathambagia makahata magabanga magatiga kundu guku ni kwega kinya barabara iria tukiire amo makinyaga utuku muno rucini nigetha mamihate kuma haria bara kinya guikuruka tugathondekerwo kinya bara. Tutike appreciate all the Ambience members. Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Na no gwenda tu appreciate uria muriganitie nake umwire thank you ni guka kanitha-ini, na thank you ni undu wa gutuika neighbor, na thank you ni undu wa wega wa Ngai gukuigana. Amen, amen. Nigo kimugeithia ithuothe na ngeithicwo ndu wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Ngoro yakwa ni njega ndina Jesu ni andeithitie akamenyerera agacoka akahe kirathimo na tha ciake cikanjigana.
nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake thĩinĩ wa gwaka nyũmba ĩno yake. Nĩ ndamwĩrĩte Sunday Ngai atũteithia nĩ tũgeka twĩkĩre thermal insulation nĩgetha tũ reduce na tweherie rugarĩ ũrĩa tũthumbũraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrie rĩera nĩ room temperature kana ũraigua atĩa? Tarora kana nĩ arathithina. Arĩa mataraigua rugarĩ wa kawaida maraigua rugarĩ ũrĩa wagĩrĩire guoko igũrũ. Arĩa maraigua rugarĩ mũru mũno guoko igũrũ. Rĩu mũndũ ũkorwo akĩigua rugarĩ makĩria no kinya rĩu gũkorwo kwĩna thĩna wa mwĩrĩ, no ti rĩera ritũ, tondũ Ngai nĩ aratũteithirie na tũrekĩra temperature regulator. Ũguo gũthiĩ na mbere tũtirĩ thumbũragwo nĩ rugarĩ. Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ egũtũrathima. Ona mĩakĩra ĩno ĩrathiĩ na mbere, Ngai akoretwo agĩ-provide o mũthenya o mũthenya. Ngai akeyonania kanitha-inĩ wa online, akeyonania kũrĩ inyuĩ kanitha ũrĩa physical haha, na ona arata angĩ magoka makoiga you are doing a good job, agatonya wĩra-inĩ wa Ngai na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ Mwathani ũratũrathima, na nĩ ngwenda ũndũ ũyũ ndũgakinye mabati-inĩ na cuma-inĩ na mbeca-inĩ, no nyende wone Ngai ũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ maya nĩ marekĩka na economy itũ ndĩcenjetie rĩ, ũndũ ũrĩa ndĩragerera ingiuga ndũngĩhotwo nĩ Ngai atĩa? Angĩkorwo nĩ tũraka na gũkarĩo na gũkanyuo, tũngĩkiuga atĩa atĩ maũndũ nĩ moru? Githĩ Ngai toeke na githĩ Ngai ndegũtũrathima? Ũguo ndũgetĩkĩrie kũigua mũgambo ũngĩ o tiga mũgambo wa wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ egwĩka, tondũ nĩ ekĩte na no ageka. Praise God. Ũguo ona ũmũthĩ wakorwo mũhuko ndũrĩ mbia, ti mbia gũtarĩ, nĩ mũhuko waku itaingĩrĩte no nĩ iroka. Praise God. Gũtirĩ kũndũ currency ya Kenya atĩ iyĩtwo atĩ tũkerwo atĩ twĩna deficit ya bilioni 10 ciumĩte nja. Aca, mbeca ciothe iria cia economy ĩno ciĩ gũkũ. Ũrĩa ciĩkĩte nĩ mũhuko waku ĩtaingĩrĩte nĩgetha igũsort. No Ngai tondũ nĩ aciathaga, Ngai no egwathana ũrĩe ũnyue ũrere ciana na ũrĩhe kĩrĩa ũrarĩha kana ũgũre na maũndũ marĩa mangĩ. Ngai ndekũrũgamia ũndũ. Ũguo niĩ ndatonya nyũmba ĩno ndĩrenyitĩrĩra cuma, ngera Mwathani nĩ ndakũria, we ũratũmire gwakĩke kũhana ũrĩa kũhana, ndũkanareke njage ciringi. Praise the name of the Lord. We ũratũma twĩkĩre kinya screens gũkũ na nĩ tũtigĩtie screen ithatũ. Ũguo Mwathani angĩkũhe mbeca cia kũgũra screen ya 50 inches, from 50 and above inches, nĩ tũrenda cigana ona, na ona nĩ tũrenda itangi rĩa maĩ na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ makĩrĩ gũkũ. Na Ngai no areka, ta menyai Ngai nĩ aratema njĩra. Praise God. Ĩni harĩ mũndũ mwe watũkorire over the week akiuga, pastor nĩ njũĩ ũrahũrĩra ndebe kanitha gũkũ twĩkĩre indo iria tũrabatara gwĩkĩra, no niĩ reke njĩke ũrĩa ndĩraigua ngĩteithĩka. Akĩtwĩra niĩ ndĩraigua ngĩiguithĩka thondeke boardroom. Ũguo boardroom mũndigĩre na agĩtiga mbeca imwe ciayo. Tũtikĩ appreciate Ngai ũcio. Praise God. Ũguo rĩ, ũrĩa ũraiguithĩka nĩ Ngai na o ũrĩa kũhana wĩnyitithanie na nyũmba ĩno wĩre Mwathani, githĩ ndĩrakĩkire na kĩama? Niĩ ndikwenda kũganaga cuma na indo iria ciakaga, ngwenda Ngai ũnjĩkĩre ũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Praise God. Ũkenyitithania na wĩtĩkio, ndũkagegio nĩ hatirĩ wĩra, maya nĩ maũndũ ma thĩ na kwenda kwayo. Rĩu we nĩwe ũditaminaga muoyo waku ũgũcenjio atĩa nĩ Ngai. Praise God. Thutha wa ũkũrakwo rĩ, as a pastor, do I remain in the glory of materials or do I proceed to the glory of eternity? Nĩgetha andũ magakinya, gĩkeno gĩakwa nĩ mũngĩgakinya, ithuothe tũkinye mbere ya baba mũthenya ũcio mũnene. Praise God. But in the meantime, Ngai ndangĩreka tũhĩe nĩ riũa. In the meantime, Ngai ndekũreka turĩrwo. In the meantime, Ngai ndekũreka tũthire. Aca, no egũtũ preserve kinya tũkamuona. Praise God. But the ultimate is you. Easter is about you and me, not about things. Praise God. Hatirĩ handũ Jesu aringaga ciama nene cia andũ atĩ maikare wega. Jesu aringaga ciama cia gũtũma andũ mamenyane nake makagĩa na muoyo. Praise God. Nikĩo mĩgate ĩtarĩ consistent. No andũ no mahũtaga.
nikio atacerire kundu kuingi ati guthikuriukia Lazaro no kwari na mathiko nikio atatindaga akiruta magoti na no thirikari ya Kiroma no yoyaga magoti no Jesu atumire Peter tu muthenya umwe kugira igoti thamaki-ini tondu muoroto wake ndwokite gwika ciama muoroto wa Jesu ndwari moriru muoroto wa Jesu wari ithuĩ tucoke kwĩ baba na tutikanore. Praise the name of the Lord. That is the ultimate. Ũguo wona nyũmba ĩno ukona Ngai ũrĩa ũmĩheanĩte ukera Jehova njaka mwaka ũngĩ Jehova ndũgamia hotanĩra ukagĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai. Amen. Ndũkĩoe guoko ũguo mbere ya Ngai wĩre Mwathani we wakĩte nyũmba ĩno Jehova nĩ ndagũthaitha ũnjake onanie mwako mwerũ Mwathani we wakĩte nyũmba ĩno nĩ ndagũthaitha maũndũ makwa mothe ũndeithie gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia tondũ no ũgũka Mwathani Jehova nĩ ndahoera andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ wĩtĩkio witũ nĩ ũgũkĩra nyũmba ici wĩtĩkio witũ nĩ ũgũkĩra ngari na mbia wĩtĩkio witũ Ngai nĩ ũgũkĩra mĩaka ona maũndũ marĩa twĩtanagio namo wĩtĩkio witũ korwo wĩ thĩinĩ wa Kristo uria wakuire na akiriuka uria woimire iguru nigetha tugatura matuko matari na muthia muthenya ucio Jehova Ngai gituteithie kuhunjia gituteithie gutuika cumbe wa thi no theri wa thi Mwathani kinya riria ugoka thiini wa Kristo Jesu twahoya ona twetikia. Amen. Mwathani arogocwo. Riu Mwathani ni agikoretwo agitwariria wapendwa agatwira nitutuikite migunda na nĩ tũrĩmĩte mĩgũnda tũgĩkorwo na ihinda rĩa mahoya tugakorwo na ihinda rĩa ngwatanĩro na maũndũ marĩa mangĩ twĩkaga maũndũ macio mothe matũmaga tũharĩrĩke nĩgetha twamũkĩre Ngai nake Ngai ũrĩa twamũkagĩra ndokaga na morirũ na maũndũ ma thĩ okaga na kiugo gĩake Ngai nĩ kiugo gĩake. Rĩu thĩinĩ wa ngerekano ya mũrĩmi Jesu agatũtarĩria toria murimi aharagiria mugunda agacoka agathura mbegu riu ithue ne ithue mugunda nake Ngai niwe murimi niwe ukaga na mbegu na murimi niwe orimaga mugunda riu agatutariria atiriri Ngai hamwe na ithue thie nanie thiini wa ibuku ritagwo ria Mathayo 13 Matthew 13 remember twambiriirie muthenya wa Sunday uhoro uyu wa ground for growth. Ground for growth is me. Nie mugunda wa Ngai nake Ngai niwe murimi na niwe muhandi wa mbegu. Riu maandiko magagitwira atiri thiini wa Mathayo tuguthoma hamwe na inyue kinya muhari ucio wa kenda ungihe Kikuyu version ni guka wega thiini wa Matthew 13 aikorwo mwena Bible na ni ndamwirire hindi wengi tukuage Bible citu tondu Bible iria ingi tukoragwo nacio ti Bible situteithagia muno no nĩ njega no nĩ ikoragwo cihakanĩte they are very close neighbors with things that will carry us away. Bible icio tukoragwo nacio cia thimũ-inĩ ciriganĩtie na WhatsApp ikarigania na TikTok ikarigania na Google ikarigania na neighbors me hau ũguo aingĩ mũno rĩu wĩkoraga nĩ wathiĩ kũu ngĩaragia haha ũgakiriki story ũkambia kũrora ngĩaragia rĩngĩ ĩyo reel nĩ upload tingi twarangĩtie haiya kaya update status ugatengera kunyonage ugismile tari kiugo kumbe uko zako tarora uria muriganĩtio mwire kuaga Bible njega igutuma nari ukiigue Kristo mathina maria wina mo ni maingi na matininĩtwo nĩ icio ino niwe ninaga. Praise God. Mundu ũrĩa wina Bible yake ndakĩmĩoya ũguo na igũrũ mundu ũrĩa wina Bible teno Bible rĩu ciatuĩkire ageni kanitha-inĩ tatara twĩna ageni aigana gũkũ nĩ kuo mũciĩ wacio no nĩ ng'eni Bible icio itirakinya 10 na ndĩna ma nĩ tũkĩrĩte andũ tũrorete andũ 200 no nĩ tũtirĩ na Bible ta ici. Okay, mũndũ ũtarĩ Bible mbere ya Ngai ta ũrĩa riũa rĩkarũgamio oya guoko mũndũ ũtarĩ thank you nĩ kwaria ma mũndũ thimũ-inĩ no nĩ ũgũkĩhingũra werwo hingũre ndamuhoera kĩũndũ kĩa Bible. Praise God. Tugure Bible kaga nayo nĩ njega ona korwo ndũkũmĩthoma ya thimũ ĩngĩ kĩbĩrĩ wĩna ĩno backup no ndũkanage hard copy tondu nĩ njega ona gwaku mũciĩ mĩgũre na language ĩrĩa ũkĩiguaga ĩ njega
ugoka gokuite na Ngai ni egukurathima tondu rikiki nikio kiugo kia Ngai. Matthew 13 muhari wa mbere kinya wa kenda, maandiko ma Ngai maroiga atiriri, na riri oro muthenya ucio Jesu akiuma nyumba agithie agiikara rutere-ini rwa iria. Na thiini wa verse 2 igatwira amu verse 2 ikoiga nao andu aingi muno makimuthiururukiria tondu ucio akiingira gataru agiikara thi ho, nao andu acio makirugama hugururu-ini cia iria. Aria muthiete thiini wa Sea of Galilee ni njui no muririkane side iria twiragwo Jesu atonyirie gataru, na uria andu matingitonya tonyirie harikarikiru hugururu-ini mahutagia mayo manini hau Magalili. Nake Jesu akimaruta maundu maigi na ngerekano, akimera atiri hindi imwe muhuri nioimagarire agithie kuhura mbegu. Tukerwo thiini wa verse 4 athie mugunda muhuri wa mbegu kana murimi, na riri hindi iria ahuraga imwe ikigwa njira-ini nacio nyoni igiuka igiciria, ciagwire njira-ini ikirio, ingi ikigwa runyanjara-ini on the rocky grounds kuria gutari na tiri muingi, igikimera ona rua ni undu tiri ndwari muriku. Tugerwo verse 6 indi icio ciagwire tiri-ini uria wa runyanjara-ini na ndwari muriku, indi hindi iria riua riarire rigisicina nacio ikiuma ona rua tondu itiari na miri. Uguo ni cioma icio cia mahiga-ini. Cia gatatu tukerwo ingi nacio ikigwa meigua-ini, nayo meigua igikura igicithararia. Uguo ni cia gikura no meigua ni yacio hatiakigethirwo. Cia kana tukerwo iria ingi nacio ikigwa tiri-ini uria munoru igiciara wega, imwe ciacio igiciara maita 100, ingi maita 60, na iria ingi maita 30. Jesu arikio guo akimarora verse 9 amaherugano ru akimarora akimera atiriri, uria uri na matu ni akiigwe, uria uri na matu ni akiigwe. Thiini wa mihano ino twaheo ni Jesu ya mbegu na muhuri wa mbegu, tukirora muthenya wa Sunday tukiyuria atiriri, what kind of a ground are you? Todo ndungihota guthura muhandi by default ni Ngai, na ndungihota guthura mbegu todo the word is from God. Ndungithura kiugo, we no uthurire ground, we no uthurire uria kiugo kiria giguka na uria mwene kio egukirehe. No umwire sa kana no uthukangie mbegu icio. No maundu macio meriti maku, mbegu and the sower, those are beyond your power. No riweri we urokira tiri, urokira kwa mukira-ini, kwa muhuri, kwa mukira-ini, kwa mbegu. And so tukiurania atiriri, kiuria kiria twacokagia, what kind of a ground am I? Todo thiini wa season ya unlimited performance will come out of our interaction with the word of God. Uria Ngai aroiga ri na uria Ngai ari ri, uria tugutwarana nake na uria tuguikara nake niguo ugutua kana ni tukuhotwo kana ni tukuhotana, kana ni tugutura muoyo kana ni tuguthira, kana ni tugutherema kana ni tugukundera. You are walk with the Lord. Praise God. Aria mari guku muthenya wa Friday thiini wa revival meeting twathomire thiini wa 1 Kings chapter 10 riria Queen of Sheba aiguire uhoro wa ugi uria Ngai ahete King Solomon akiuma Ethiopia agioka kinya Israel. Akora Solomon akimwira, I have heard about your relationship with the Lord. Praise God. Gutwarana gwaku na Ngai Solomon ri ni tuiguite.
agikimwira nikio ndoka ndina ciuria ciganona nigetha nguthime ngo gauge nyone kana nima. Thutha wa horo ni undu wa Solomon gutwarana na Ngai thiini wa 1 Kings 10 mandiko moigaga Queen of Sheba akiuga ona uria ndireritwo ni andu aria marahete ciaku uhoro wa ugi uria winaguo na wi mundu munini ndakorwo na matiahete nuthu ni makiria moria manjirite. Your relationship with God makes all the difference. Praise the name of the Lord. Uria tukunyitana na kiugo kia Ngai niguo ugutucenjia kwa voice of God. Utiganu wa kanitha uyu na ndini iria ingi, utiganu wa honoki agikaro giki na aria angi ni thiini wa mutwaranire muoere na muikaranirie na kiugo kia Ngai. Praise the name of the Lord. How we interact with our God, that will be the difference. Peter atwarana na Jesu muno kairetu karia hediria Jesu anyitirwo ihinda-ini riri ria Pasaka. Kairetu karia kawira kamurora koiga githe we nduraria ta Jesu, githe nduhana ta Jesu Peter. Ni todo the relationship of Peter and Jesus was so intimate that even the accent had become Jesus' accent. Praise the name of the Lord. Relationship kile goto must stand out ni uria oko interact na kiugo kia Ngai. Now kiugo kia Ngai is the seed, Ngai newe the sower, ithui ni ithui ground. What kind of a ground are you to interact with the seed? Praise the name of the Lord. Taroria muriganetio murie weteri muthemba uriku niwe tukirete oguo migunda yothe ekirete kindo menyaga nikigithi. Tarorore tamurorerege umure ukirete atia weteri muthemba uriku. Na tukiona muthenya wa Sunday ateteri wa mbere turerwo ati mbegu cia Ngai ciagoire on a path ikigwa njira-ini nacio tukerwo ati nyoni igiuka ikiria. Na tugitaririo thiini wa verse 19 tukirwo ati ngerekano yo ya mbegu iria ciahandirwo thiini ni gwenda media mukahe na ihenya verse 19. Toriu ni ndatonya thiini wa teaching na ndigoikara mathaa maitu no mega. Mbegu cia mbere ni the path cikigwa njira-ini haria hageragwo ni andu. Twerwo ati cikirio ni nyoni, ikiragwo na ikirio ni nyoni. Jesu agitariria ri akoiga tiri ucio ri verse 19 kindly agatutariria agatwira ati tiri ucio ni andu aria maiguaga kiugo, aria maiguaga uhoro wa uthamaki na ndomataukire. Ni the same chapter Matthew 13 verse 19. Oguo ndukarigwo ni chapter iriku, it is the same chapter 13 verse 19. Aria maiguaga uhoro wa uthamaki na ndomataukire mahana ta mbegu iria ciagoire njira-ini. Uria moru okaga akamatunya kiria kihanditwo ngoro-ini ciao. Uguo ri mundu uria ground yake ni ta njira-ini ri Ngai ahanda kiugo toguo twahanda tugikira kiroko muthi ri ugikinya haha ri njari nduri na wira wakio ni ta kurio kiriyagwo ni nyoni. Uria nyoni ikanyangaga kiria gaitika mucere waitika kana waitika kiria kingi bebe kana kindu ta kiu uria cikanyaga gikehera. Ati shaitani atumaga kiugo kia Ngai kiagwo o rimwe muturire-ini waku. So you come to church but you have no word. Todo your ground is like a path. Ni kundu gwa guhetukirwo, gutire ruirigo, gutire magwo, kuhana uguo ngoro-ini yaku ona ndwimenyaga wi kanitha-ini. Riu ona nduramenya no korwo taru bado no urarora iguru karigwo riu thamweno riu ino ni otwerago riu de point-ini riu ndirathi ya keri na nduri na kindu. Taroria muriganetio mwire wi path wi njira-ini, ground yaku ni njega kana iragararirwo ni mundu wothe ni njira. Ria keri iyo ni twarikia tondu yari ya Sunday. Ya keri tukerwo mbegu iria ciagoire meigu runyanjara-ini, the rocky ground. Tukerwo ati ciari na tiri munini na cikimera. No ciamera ri igicoka igitharara ikiuma tondu meri yacio ndiari meriku, gatiri kari kanini. Uguo mbegu iyo ya mera ri ndiahotire guikia meri thi nigetha ihote kugucia nutrient kuma tiri-ini.
kamuti kau kamera kana mbegu kamumera kau kamera gagicoka gakikua. The rocky places. Jesu agitariria uhoro wa mbegu icio ciagoire mahiga iguru ri, agatwira thini wa verse 20 and verse 21. Tondu Jesu ni ataurire ngerekano iyo na niyo ndira follow up. Maandiko makoiga acio ni amakoragwo mahana mahiga no mena gatiri kanini. Nacio mbegu iria ciagoire mahiga-ini ihana ta andu aria maiguaga uhoro na o rimwe makawamukira na gikeno. Taru muri akenu mukiamukira injiri ino. No verse 21 nikoiga atiriri, no matiunyitaga hindi ndaya ni undu ndukoragwo urumite thiini wao, na undu ucio hindi ria mathinio kana manyarirwo ni undu wa uhoro ucio mautirikaga ona rua. Praise the name of the Lord. Aya ni andu aria maiguaga injiri ukaigua moiga haki pastor na ni bless. Praise the name of the Lord. Au jagia taru aratwirire ma tutige gutuika andu anjira-ini tukarumia kiugo pio. Hallelujah. Ona rimwe ugatuika emotional. Ni kurugama na pastor no ria marehaga kiugo. Praise God. No wakinya haha oigue pastor ni arahandirirwo cira, ukaigua nie ndikwenda mathina ma kanitha, bara cia kanitha nie ndiendaga, ona Ngai ni oi nyendete thayo. Kunyarirwo hanini guoka ukarekia kiugo na ugatirika ndeto iria waiguire. Mucie family-ini wainainio hanini uguo ni undu wa kanitha, ni undu wa kiugo kia Ngai, ukaiga niona ndirari ho, niona kanitheo, niona niguthie ndathiete ndaturaga njugaga ukihe direction. Wanyarirwo hanini uguo ukoibuthuka ukeherera kiugo kia Ngai. Jesu akiuga mbegu iria ciagoire runyanjara-ini ni aria maiguaga kiugo magakiamukira na gikeno, no minyamaro minini yoka magatiganiria na magakana Ngai ucio. Agitariria kiuga andu aya neo. Na Paulo ahanda kigongona kuria kanitha-ini wa Korintho. Hari undu arorire kanitha tondu ni arihite thogora munene, amarora akienda kumekira hinya nigetha matikahurunjwo, nigetha bara cia kanitha na nigetha uria moru atonya kanitha-ini akienda kuhurunja o marugame na marute wira wa Ngai. Akimera thiini wa 1 Corinthians 15:58 Paul akimariria akimera ciugo icio, akimera kuoguo ario na ari aithe witu o inyue nyendete muno, ikaragai mumireirie na mutekwenyenyeka, rutagai wira wa Mwathani hindi ciothe, o undu ni moi ati gutire wira ona umwe murutaga thiini wa Mwathani wi wa tuhu. Oro unyitiririo hau uteheretie. Paul akimera ikaragai mumireirie. Jesu aroiga monaga minyamaro minini makoima magatiga kiugo. Paul akoiga ikaragai mumireirie na mutekwenyenyeka. Rororia muriganetio murenyenyeka, utegutingithika. Praise the name of the Lord. Handu hakuga nyenyenyenye ukoigaga utekwenyenye. Praise the name of the Lord. Tamurore omwere ikaragai umireirie, ikaragai utekwenyenyeka, tugaikara turumite nigetha tutigatuike mugunda uria wi mahiga iguru ati no gatiri kanini mumera wakura ukaga gwa kugucia mai ukahohokagwa. Kuri andu aingi ona kanitha-ini turi atungatiri turigagwo rimwe na muonaga tukiruta mawira maingi ukarigwa atiriri niki pastor atada delegate, niki pastor atarahengania. No gukorwo hari undu njui utoi, no gukorwo muru wa ithe witu ucio kana mwaru wa ithe witu ucio roiga heo ni gatiri karia kanini, ucoke omwihokere mbegu ya mugumo. Mugumo cio kuma rucini kana tiguo, tondu nduri tiri ti muriku wa mirieri etabe igire uzito igire hinya nigetha marugame. Riu pastor murithia gikaga oguo akoragwo hana muciari
akamenya kana gakwa nĩ ka mĩaka 8 ndingĩgatigira ciana iria ingĩ atĩ gacirugĩre gacithambie na gacikomie atĩ nyambe thiĩ thabarĩ ta ya wiki ng'ima ndigĩte mwana wa mĩaka 8 gũtingĩhotekeka ĩyo gũkorwo ĩ child abuse. Ũguo pastor akĩrora akona nĩ manidi hana ũũ no wanengera mwana wa kĩroho wĩra ũyũ o rũciũ no akamĩnyua rũciũ kamũruta na gũkũ mũrĩu mũno. Rĩu handũ ha mũthuri we nĩ akĩrĩo rĩ kana mũtumia we nĩ arĩo rĩ githĩ tikava ũkĩhold maũndũ maku tondũ kũrĩ na challenge ya gũkũra kũrikĩra wĩtĩkio-inĩ nĩgetha ũhote kũrĩa indo iria nyũmũ uhote withstand irimũ na ma giants of faith nĩgetha wathiĩ wacamania Jesu aroiga andũ aya mathĩnagio hanini makarekia ũramũne anyitĩrĩre athĩnio hanini agakwĩra nĩ ũndũ ũyũ rĩ ũhoro ũcio nĩ wathira hanini tu maandĩko nĩguo moiga athĩnio hanini na onana na mĩnyamaro mĩnini agatiga wĩra ũcio wa Ngai ũhoro ũcio wa Ngai akarĩkia naguo akoiga we kwenda thayũ. Andũ acio they are the seed that fell on rocky ground. Ndũkĩrore ũrĩa mũriganĩtio mwĩre wĩ rũnyanjara kana wĩ njĩra. Rĩu Paulo agĩkĩrutana tondũ nĩ mũrutani mũno rĩ nĩgetha harĩrĩria andũ nĩ ũtungata rĩ nĩgetha andũ marũme rĩ akiuga thĩinĩ wa Kolosai 2 mũhari wa 6 kinya wa 8 akĩra andũ ũrĩa mekũrũgama Colossians 2:6-8 akĩmatarĩria thutha wa kwarĩria Korinitho akĩmera mũmĩrĩrie na mũtikenyenye akĩaria thĩinĩ wa 2:6 akiuga rĩu tondũ nĩ mwamũkĩrĩte Jesu Kristo ta mwathani ikaragai thĩinĩ wake. Verse 7 ikoiga mwĩhandei wega thĩinĩ wake na mwake ũtũũro wanyu igũrũ rĩake ikaragai mũrũmĩte wega wĩtĩkio-inĩ o ta ũrĩa mwarutirwo na mũcokagie ngatho mũno. Verse 8 akoiga atĩrĩrĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũtigatuo ngombo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũndũ maya. Rĩu mũtigatuo nĩ mũndũ ngombo na maũndũ maya. List ya Paul ya andũ gũtuĩka slaves nĩ ĩrĩkũ? Mũtikanatuĩke maũndũ ma ngombo ya mũndũ wa maũndũ ma maheni marĩa matarĩ bata, that is deception, falsehood, ma maũgĩ ma gũkũ thĩ, icio ciĩtagwo philosophies of the world, marĩa matiganagĩrwo nĩ andũ na marĩa moimaga kũrĩ maroho marĩa mathaga gũkũ thĩ, that is spirits of divination, the powers, the evil realm of the spirit. Nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra makoma mau mahinya mau no ti kuma kũrĩ Kristo. Paulo akoiga mwĩhande wega mũrũme wega na mũtikananyitwo mĩgwate. Don't be enslaved to the false prophets. Mũtikanyitithanio to the empty philosophies of this world. Ona andũ arĩa marongoragia ngai ingĩ mutikana nyitwo mĩgwate nĩ maroho mau. For your information, na no nyende to be on record on this, mũndũ wa Ngai ti kuga kĩama gĩkĩke na gĩgekĩka. We don't measure the presence of God by the happenings of the events. Ati tondũ nĩtwetia mbura kuoira atĩ twĩna Ngai, gũtirĩ ona ngoma no amiurie. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa Musa akinyire mbere ya Firauni, magicians magĩtwo. Musa arekia rũthanju rwatuĩka nyoka, namo magician marekagia thanju ciao igatuĩka nyoka. So miracles doesn't prove God. This is why the ministry of Jesus did not get characterized by miracles. Praise the name of the Lord. Ũguo kũrũmĩrĩra mũndũ tondũ nĩekaga maũndũ hapana. There is more than meet the eye. Praise the name of the Lord. Kũrĩ na makĩria moguo andũ aingĩ marũmĩrĩire gĩkundi nĩguo Paul aroiga mwĩmenyerere mũtikananyitwo mĩgwate nĩ andũ arĩa mahũthagĩra mahinya ma maroho marĩa moru. Praise the name of the Lord. Shaitani ndarĩ ũndũ atangĩmenya waku. Ũguo tũtibĩcaga ũhoro wa kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma na knowledge.
no kũnjĩra atĩ kũrĩa ndĩrarĩira ndirekĩrĩte ona na kũnjĩra thũ ciakwa na maũndũ marĩa mangĩ matiroiga wĩ mũndũ wa Ngai. Asha, there is more than that. Etagwo the diviner's spirit. The diviner spirit. Na andũ maraninire kanitha haha, kanitha mũnene mũno. Kanitha mũnene mũno. Wa mũtungatĩri mũrata wakwa nyendete, na mũtungatĩri nĩ athĩnĩka, reke ndĩmwĩre. Oete rũtha agacoka akane mũndũ akamũtigĩra kanitha. Mũndũ ũcio nake aka-invite prophet kuma gũkũ Rũraya agoka. Makahũra injiri ũrĩa agacoka nake ũyũ mũtungatĩri akoima rũtha. Oima rũtha agoka kanitha akarigagwo nĩkĩ andũ makuĩte kanitha-inĩ. Andũ mena tũburungo. Tara ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ na kaburungo. Mena tũburungo gũkũ kanitha-inĩ. Pastor akĩũria elders nĩkĩ? Akĩrwo pastor, gũkũ Ngai amuvaga ta rũrũ nĩrũ. Maya nĩ matĩri andũ makuĩte mathũ ciao na kũrĩa mendaga gũtongera, na rũcinĩ nĩ mekorokete kanitha-inĩ mũna. Ashiriki matano kamongania makinya mao nĩgetha ashiriki moke kũ? Mũtungatĩri akĩmoria twakinyire hau rĩ, makĩmwĩra ĩhĩ nĩho tũrĩ, na rĩu ũyũ nĩwe mwene kũ? Mwene gũkũ. Na hau noho matiganĩire tondũ kanitha nĩ wareborire ũkiuga tũkwenda ũyũ ũtwĩtithagia matĩri, no ũyũ ũtũithagia makinya, ũyũ ũtũithagia kĩna. I'm telling you about my friend I have worked with and supported so much. Tondũ nĩ agereire ruo rũnene mũno. Kanitha wagũire gũtarĩ na ũndũ ũngĩ. No nĩ kũrĩ Ngai nĩ aramũheire second chance. Praise the name of the Lord. No ndĩmwĩre atĩ thutha wa ũhoro divine ũyũ arĩkĩrĩria kũhũthĩra andũ na maũndũ marĩa ekaga, niĩ mwenyewe ndakorirwo o haha thiĩ ngagũre kanitha ũcio. Tondũ marĩ na hema njega mũno gũkĩra no itũ ĩrarĩ haha, magĩũka makĩnjĩra tondũ nĩ tũwe nĩ makĩmenyete nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wao, nĩ tũkwenderie hameno tondũ nĩ nyamũre ũmenye kũrĩa ũkũmĩtwara. Ngĩmera na niĩ ndingĩgũra ngoma. Niĩ ndingĩgũra ngoma ndĩmĩrehe na gũkũ. Ndĩmĩ transport kũrĩa ahoyagĩrwo ndehe gũkũ. Ngĩmera githĩ ti inyuĩ mwerire mũtungatĩri mũkwenda ũyũ? Ĩni thiĩ mũrĩkinya kĩgongoda. Angĩhoria thimũ, we ũngĩka atĩa? Angĩkorwo pastor nĩ ekire wega ĩra ũcio ũngĩ, pastor witũ nĩ amenyire ndeto nĩkĩo gwĩkwega ũmũthĩ. Na andũ nĩ marũmĩrĩire mahinya mau na mohoti mau tondũ andũ marenda microwave miracles, ATM miracles. Unaweka password inatoa, unaweka ndani inazungusha 1 minute unakunywa. Gotire. Praise the name of the Lord. Kwa Ngai maandĩko turerwo turume wega, we get rooted. We should not be the rocky ground for the seed from God. Praise the name of the Lord. Na noguo twerirwo nĩ Jesu Kristo thĩinĩ wa Luke 6 verse 48. Tũkerwo atĩ mathĩna nĩ marĩũkaga tondũ Jesu oigire atĩ mbegũ ici iria igũaga rũnyanjara-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo magakena na magakĩamũkĩra, no mathĩna moka kana kũnyarirwo hanini makagwa. Jesu oigire atĩ ũhoro wa mũndũ ũrĩa wakire ũriku-inĩ akĩenja gĩtina kĩa nyũmba yake kũndũ kũriku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ahana ta mũndũ ũrĩa agĩaka nyũmba, ambire kwenja thĩ, agĩaka mũthingi wayo ũrĩ wa ihiga, na rĩrĩa rũĩ rwaiyũrire, ĩno nĩ mĩnyamaro rĩu, maĩ makĩgũtha nyũmba ĩyo na hinya, no matiamĩenyenyirie tondũ yarĩ njake wega. Praise the name of the Lord. Being founded in the word niwe gũtũma tũgakinyanĩra ũrĩa Ngai endaga. Praise the name of the Lord. No waigua kiugo tu ũthiĩ ũkenereire, na rĩrĩa kanitha-inĩ kwagĩa kaũndũ kanini ga kĩũthamaki, we nĩwe wa mbere kuonia njĩra, we nĩwe wa mbere kũringithia mũrango. Mwathiĩ muoranwo hanini atumia-inĩ, we nĩwe wa mbere ndũgacoka atumia magĩcamania. Mwathiĩ hanini mwainainania kĩama-inĩ, we nĩwe wa mbere kũrekania. We ũhana mbegũ iria ciagũire, tĩri waku is a rocky. Na ngwĩciria twarĩkia kĩhunjio gĩkĩ nĩ tũgũcoka twandĩke mĩhanĩre ya andũ, tuge kũkoragwo na andũ ana thĩinĩ wa ministry.
kuri andu metagwo the rocky ground acio ukamemanyagirira muno matiehokagirwo maundu manene tondu minyamaro engiuka no kurekia marekagia makuringithagia thi ugatigwo ugithiururuka utukanirwo. You kana nywe mwana ringithio? Anybody who has ever been ringithio? Tarorole amurigaletio mwere a brief story of a ringithio. Mundu wehokeire undu agicoka agikugaruruka ni gathina kamwetu. Mundu mwetikaneirie ati ni muguthie rugendo agicoka akirurukwo. Mundu mwarikire kaundu kanini ona ihiko nyingi itigwite ni undu wa maundu maingi. No kaundu kanini muno no tondu ciakitwo runyanjara-ini gutire na meri gutiare counseling gutiare na mataro gutiare na guhoerwo gutiare na kwaraniria gutiare na maundu maria matumaga meri erike tumenyamaro tunini tu ugakora tu irio gucura riria moiguire Jesu oiga, is it not written in your law that any man can divorce his wife for any reason thini wa Kihibirania, any reason ira Jesu oigite akuotaga thini wa Kihibirania ene yari kinya gucuria irio, burning of food, mutumia ni ahikagiririo. Tarore amuriganetio murie ungiri wa kaigana ungiri na mberiko koro wiki Yahudi-ini riu ugakora ikonde iragwa tondu andu matirikite matituikite kuna ona andu aingi aria marandeti guku tariu ona a youth kana the singles aria marandetana urona mundu darandeti na mwerekera murikiru urenda kumotideti ndurenda kurikira riu ona rukorona owe hakuhe gute uria we tondu unyitete uguo ndrona kaundu aborikire urikue fata muno menya mundu nigetha umutige on principle. Praise God. Kano mwitikire on principle ni uramumenya wona tutinge twarana tondu ni twadifa undu-ini uyu ni ndingiuma o Kristiano ndone dini ino na dini yanyu yugaga na ningi igikorwo ndigutwika uguo ati ndingihika ni twaiguana ni ndingiuma itu nawe ndungitiga yanyu ni tutigane gia thayu kana tiguo tondu mwina principle. No urakora mundu ena thimu ino aroya eri uguo aramaria kafu mari eri uguo uyu agaikia fea no agaikia fea ukaramurwo ukario muthenya uyu ungi ugakora matukuna mona maundu maria mangi ni makuhetukire tondu ndurahota ku make a decision you've never settled. Ndurenda kurikira muthingi ugie nigetha uhote kurugamia undu rukirorera muriganetio mure don't be rocky ground. Praise the name of the Lord. Ground ya gatatu ri o tuthiete ri ni mugunda uria warimitwo wega na mbegu cioka ikihandwo na ikemerani na igekura. No turerwo atiriri thiini wa verse 7 kuri andu aria makoragwo mahano tarora verse 7 ya Matthew 13 uria mandiko maratwira uhoro wa andu aria metiri uyu turerwo ukuragia no ukaruta meigua. Mandiko turerwo ingi nacio ikigwa meigua-ini nayo meigua igikura igicithararia uguo icio citiakurire no ni cia merire ikigwa kou meigua. Thiini wa verse 22 tugataririo icio ciagoire meigua-ini meigua igicio hari ni iriku. Turerwo thiini wa verse 22 igatwira nacio mbego iria ciagoire meigua-ini ni andu aria maiguaga uhoro no mathina ma guku thi na kwenda utonga igathararia uhoro makaga kugia na maciaro. Ni andu aria maiguaga uhoro no mathina ma guku thi na kwenda utonga igathararia uhoro makaga kugia na maciaro. Mathina na kwenda utonga. Na muthenya wa umuthi ni njui andu aingi na ni njui ni tuonete oguo family andu aria maninanaga brother kanina brother kana mutumia kanina muthuri kana muthuri kanina mutumia kana ciana ikanina aciari maita maingi ni tukoraga ni undu wa utonga ukaigua kwina
mathina motonga ukona ona wira-ini andu aria mathianagira ni undu wa utonga na ni ahonoku. Riu tukerwo andu aya ni aria maiguaga kiugo na gikambia gukura ngoro-ini ciao, no meigua ikamathararia, na meigua twerwo ni mathina na kwenda gutonga. Mona thina na ni marenda gutonga. Tariu muthenya wa umuthi ona andu aingi ethi ndikira kiratuma ona tuigue me maundu-ini maingi moru. Ukonaga mundu ena miaka minini muno, no mundu ucio aroka athirite. Kamwana ga ikarata gakwa ndiraheagwo uhoro wako muthenya wa ira, na ni kamwana kanini muno. Within a span of 3 months ya mwaka uyu mwana ucio acenjeirie nyina muturire. Maundu manene, ti muthomu, ndari wira, no nioka acenjeria nyina nyumba, amwikirira thitima na sora, mwena umwe wa mabati wothe ni sora, amwira maitu ni ukoretwo wonete na tawa maita maingi, riu mugukuhura thitima na nguhure sora, ciothe ikumurikage. Airigeka maundu manene. Kumbe thutha wa uhoro mwanake uyu ni mucinge naguo. Riu aroya ngari cia Naroko iuga gukinya mai mahiu, inyuothe kiria mwina kio rehei. Ni egukimenya ngari imwe ena muthigari. Ogu akiruta wake ati rareni ri uria ndarakirara agibangaga. Na no kamwana no igua tika mwana kena githomo kinene. Ogu kinya kena power without knowledge. Knowledge is power. But power without knowledge is like holding a gun without the knowledge of how to use it. Leu gaka kena power. Mere aehone ati muhurukire wa mwanake ucio ona tita kuhuruka. Ucio ti kuhuruka ni kuhurunjwo, arobandeirwo hau uhoro wake urathira. Riu nake nyina tondu indo ciothe ni ciakimenyekana akeirwo na uiciri ni eguikara na thayu. Riu ukona andu aingi matengereire, andu aingi mokite matengerete nigetha matonge. Jesu akoiga mbegu iria ciagoire tĩri-inĩ igicoka igikura ikiohwo ni meigua ni andu aria maiguaga kiugo no ni undu wa mathina na kwenda utonga magatigana nakio. Ugakora andu aingi mundu ni arenda utonga, mundu erirĩirie utonga, arorire ngari ya pastor guo eciria pastor ena miaka 20. For your information ndina ndambo ya icio. No we ni urakira ukona atiri kamundu gaka na no tukiiganaine ati ona nderu ni kwenja. Riu ukeririria ukoiga ndirenda gukinya haha within that time. Ni undu wa kwenda utonga, you can do anything to get it. Kinyona andu aingi mathiaga moyaga mbia nyingi magatwara kwa ganga ithie ikahoerwo ati nigetha cingihe na nducokaga nacio. Andu aingi ugakora maundu maria andu mareka mundu ekihiko-ini no ni undu ni arenda gukorwo supported maundu-ini maria mangi ni agucetie thitima kando. Naguo kanitha ugikira ki praise the name of the Lord. Tondu warora mathina maya Kristo aragweta andu aya me thiini wa witikio, Ngai ni ararekereria mbegu yake nigetha tukinye to unlimited performance. No riu twatua what mbegu iria ciatua kumera tondu kiugo kia Ngai gitikuaga ri ciatua kumera ri tukoha gikohwo ni mathina na gikohwo ni kwenda gutonga. Paul hari undu atwiraga agatwira atiri thiini wa Filipi 3 muhari wa 18 to 19. Paul atwiraga atiriri akiariria andu a kanitha wa Philippi ejera. Ino ni ibuku ria Filipi turitaga prison epistle. Paul andikire ejera akoiga atiriri undu uria ngugweta haha ndana mwira kaingi na riu ni ngucokera ndina maithori ndimwire ati miikarire ya andu aingi ni tumite matuike thu cia gikuo gia Kristo mutharabaini. Miikarire miingi tumite gikuo gia Kristo tutuike ta twitho ya Kristo. Verse 19 yakoiga muico wao ni makaninwo amugai yao noda. Their God is their stomach.
metiaga na maundu o makumasonora na mesiragia o uhoro wa indo cia guku thi. Praise God. Paulo akoiga ningumucokerera undu uyu ndanamwira kaingi. Riu ona riu ndi njera no ngumwira ndimwire andu aingi ni undu wa kwenda maundu maya ni matuikite thu cia gikuo gia Kristo isteno magatuika thu cia gikuo kia Jesu Kristo mutharabaini tondu maundu maria mendaga ngai yao ni nda ciao. Paulo agatwira kiria gitumaga andu mage kuruma kiugo-ini kia ngai ni undu wa gukorwo andu mendaga gutonga, andu mendaga o kuria kwega, andu matiendete maundu maria maratwarana na kiugo na maundu maria ngai arenda guturathimira namo. But I love the scripture by Peter. Tondu ni manokinya turihe nyumba, turihire ciana cukuru, na no kinya turihe biro cia thibitari, na no kinya tuhothe na twake na tugure migunda ya kanitha. Peter agatwira o thiini wa 1 Peter 5:7 agatwira atiriri thiini wa Peter wa mbere muhari wa brago ithano muhari wa mugwanja, rekagiriria ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni ari murumbuyagia. Praise the name of the Lord. Tutigithome twi hamwe verse iyo tucokerie kaindiri oro ringi thiini wa 1 Peter. Rekei tuthome twi hamwe tondu ithuothe ni twendete gutonga no tutire turakinya hau na maundu ni maingi maria marenda maundu maya mothe tureririria. No Peter agatwira, rekei tuthie twi hamwe 1 to go. Rekagiriria ngai maundu mothe maria mamuthinagia ni tondu ni ari murumbuyagia. Riu rora your neighbor mwire rekagiriria ngai maundu mothe maria maguthinagia ni tondu ni ari kurumbuyagia. Muhe high five mwire oro ringi ni ngukwira rekagiriria ngai maundu mothe maria maguthinagia ni tondu ni ari kurumbuyagia. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ngai witu no ari turumbuyagia. Uri aratumire twaramie kanitha eno gutari na maundu maingi ngai aratuhe uguo noguo gugukira akurumbuye na no turiuga uyu ni muthirito wa ngai, uyu ni murore ni ngai. Kabanda kau winako ngai ari karora na no tukaruta uira ati ni wari kabanda-ini ngai agikwambararia, wari ngomboro-ini riu ona no tuike randirodi kana randirete. Praise the name of the Lord. Taroria muriganitio mure moko maku matinginyita ngari, maguru maku matingikinya kiracie wega, ndungikoma gwaku no korona parking utegwitwa ati uhingurire uri ungi we ndungirihia ta mutaririe maundu maria omwendagira. Ona holiday tungigithie kuria Mexico Cancun na tukorwo twi kou gukiri na ngai na ni eguturumbuia tondu ni oi mathina maitu. Praise the name of the Lord. Ngai ndakimurumbuia andu a ngai na wega ucio wa ngai umuigane na tutikanehoke ngai cianda na ngai cio tonga. Ithue turi a ngai uria wombire itonga icio. Praise the name of the Lord. Na no egututongia tondu ni mwihokeku. Tutigathararie mbegu iria ngai ahandite. Aratwirira unlimited performance. Ndukae guthararia, ndugetikire mathina na meririria motonga mohe kiugo kia ngai kiage gugatuika uria kiendaga gugutua thiini wa muturire waku. Amen. Can we take the last one? The final one. The good soil that produced a crop. Rororia muriganetio mwire nie ndi ucio. Dirari ucio ira no ru ni ndatuika tha icio na pastor atana tariria agita materi maria mega ni ucio ndugamite. Praise the name of the Lord. The good soil. Tarora Jesu na ndaririe maundu maingi materi uyu ambiririe kugathiriria. The moment you get the word manifests. Tarora thini wa verse 8 Jesu ni atutariria uria nyoni ciarire njira-ini, uria mbego icio ciakorire ikiuma on the rocky ground, uria meigua yathararirie kiaga maciaro. But when it comes to verse 8 iratwira atire thini wa mwari ucio wa kanana iria ingi nacio ikigwa tiri-ini uria munoru igiciara wega, imwe ciacio igiciara maita 100, ingi maita 60 na ingi maita, you know, maita tigotaraniria. Maita ni multiplication. It is not addition, it is times. Oguo ni maita times 30 times 60 times 100.
Praise the name of the Lord. Ukonanaga kamuti ndio kana mwana thie na guku ko migondere koragwo arimi marimite matunda. Ukonaga kamuti gaciarite kinyaga kahoma. Kinyaga kahukage. Praise God. Ngai no akurathime uhomerere. Taroria muriganitio muramukira roho wa kuhomerera. Kuhomererio ni irathimo maita 30, maita 60, maita 100. Ngai no akuihurie. Praise the name of the Lord. Ongirora uria Jesu aratariria uhoro wa tiri ucio thiini wa verse 23 aroiga atiriri mbego icio ciagoire tiri-ini uria munoru ri agitutaurira the minister there of the word agatwira thiini wa verse 23 kindly agatwira nacio icio ciagoire tiri-ini ucio munoru nacio mbego iria ciagoire tiri-ini uria munoru ni andu aria maiguaga uhoro na magataukirwo kururira magataukirwo niguo amwe magaciara maita 100 angi maita 60 na aria angi maita 30. Praise the name of the Lord. Nacio mbego icio ni andu aria maiguaga na magataukirwo maka understand kiugo kia Ngai andu aria mamukagira kiugo kuri andu datariirie kiugo kiria Ngai aheire kia voice of God no matiataukirwo makinyire handu makinjira pastor amona matiare na kwaheri makiringa frame magithie tondu matiataukirwo niki pastor onete niki pastor iguite uhoro wao ugikinya hau no ni kuri andu mataukagirwo and they are very consistent. Ne maiguire mugambo na magiproof ni wa Ngai acio ne oiguaga marogama na ono getwiria wega just follow up andu acio maturaga me pillars ona thiini wa nyumba teno ugakora maki ciao they are also very magnificent utungata wao inene we they are very reliable no matikoragwo mari aigi. The late Billy Graham aririe uhoro wa the 3 members of the church akiuga mundu wa mbere member wa mbere wa kanitha etagwo the idol member wa kanitha ucio ni gukokaga kanitha ndari undu ungi na ndari uru nowe okaga akehura seti agakarora uria karathie athie mitandao-ini ona kuria worship experience iri agathie kou akehura sete akarora uria maraina agacoka akarora gatheti ni akaigua ninge ni kuracamania stadium agathie agacoka kwa voice gateine o gake ndari uru na mundu agetheca hau etagwo idol member na ndagagwo akoragwo kundu guo idlers mundu ucio ndagagwo riu metagwo idol members maikarago matire thina atumia macamania akarora hena agiona ndari muhike ni mahinda agetheca hau agakien encourage leader kana ari angi ndigwiciria guku ni kuri andu acio taroria murigarithio mundu ucio ndakanatuike guku na omwire no ajigua we member wa keri etagwo the faithful consumers ni mushiriki mwihokeku no oragia ni kiingioya meciria-ini make okaga gatungata Ngai na merutire-ini yake arutaga kuringana na uria areciria na githimi giake we niwe uga nguruta kina agacoka agathima cigacoka atia uguo ikaraga akarorangania akona kana no aikare metagwo faithful consumers acio makoragwo me 96% of the membership of the church 96% metagwo faithful consumers maikaraga makarora na wira wao ni munenane gukira wa idlers. Faithful consumers ni maroraga andu aria manyitite wira wa Ngai nyumba-ini ya Ngai nigetha mamaririe kiria gitumaga mamaririe ni tondu aya maratungata mahota kuma expose uguo uria mekaga ni gugukania guthie iguru tondu standard yaku yathi iguru ni kumamurika uguo makugucagia thutha nio moragia mundu kiuria ni wiragwo cithiaga ku kotano na thuti ule uma na mutungatiri we abe orihe nyumba acio nio makoragwo me 96
Riu ni kuri category ya gatatu ya members metagwo the faithful members. Billy Graham orio oigire gatagati kaigana makoragwo mari andu atandatu. Agitwarwo thiini wa debate akirwo etikire matuike 10% ni undu wa the Pareto principle ya 80-20. Akiuga 80-20 no irute wira thiini wa kambuni, no kwa Ngai gatagati ka andu igana rimwe andu aria mekionekine na mengai-ini pio horo-ini wa kiugo kia Ngai makoragwo mari atandatu. Agiuka gukua ni ongereire umwe, akionanga no hakorwo na wa mugwanja, no cio wa mugwanja ni roho mutheru, ti andu aguku thi. Andu aria faithful members, you know, it is a research in the US, tondu makihanda makanitha ni makoragwo magika research muno ti ta ithui twitikagia Ngai. No riu yarehwo gu Kenya ri ti andu atandatu. We taroria muriganetio murie ni ta igana mangitwo faithful members a githomo. Tageria ko discuss tondu aikoro kuria ni atandatu iguku. Andu acio nio makoragwo category-ini nyingi cia the grounds ici twaria. Either they are the path, either they are the rocky, or they are the thorny. Methiini wa ground cirathararia undu ni uguthiete to gukura makauthararia gatagati. Nicio mbegu cia gatatu mwihoko umaho, no ni undu wa mathina na kwenda utonga makohwo ta meigua indo icio cigakua. Tiri uyu wa gatatu niguo turerwo ati tiri uyu waciarire 60 30 igana kwa igana. Can you be among us the three that are being said they could be in an African church? Korea thiini wa nja wa bururi ni atandatu. The faithful members, mundu uria ungikua na mutungatiri ni undu wa utungata. Na gitumi kiria gitumaga argument yo Billy Graham warugame nayo muno na kararie ri ni tondu kinya Jesu akunyanirwo ni Judas, mundu uria ungi wacokire kumurega ni the right hand man wetagwo Peter. Murutu uria wari munene muno niwe woigire maita matatu, uyu ndimui, uyu ndimui, uyu ndimui. Faithful members, people who can die with you, who will be consistent. This ministry is only 6 years. Do you know correct we go straight 6 years? Matige kinya andu acio atandatu. Because mathina moka kwiriririo tonga moka ga makani na andu hinya, andu makorwo ni hinya. Ingihoya tutuike category number 3. Category number 4 ya tiri uria munoru. Praise the name of the Lord. Andu aria marugamaga na kiugo na makarumirira kiugo. Psalm 119 verse 105 yugaga atiriri, andu aya maiguaga kiugo magakirumirira. Kiugo giaku ni tawa wa kumurikira, ni utheri uria umurikagira njira. Woete kiugo ati when you walk, the word lights your ground. Then you are Job 23 verse 12. Job akiruta uira wate we ari tiri uria munoru, akiuga atiriri, ndire ndatiganiria mathani make, ndoire hingagia wendi wake. Uyu ni Job uraruta uira akoiga ndire ndatiganiria mathani ma Jehova, ndoire hingagia wendo wake. Praise God. Ukoraga mundu ni aruta gicunje gia 10 ria mbere, thutha ucio makagiana na Ngai, tugathumburana na Ngai, ndagika ya muico ndurutaga. Uria we wikaga uikaraga ugaikia kindu, akorwo heagwo 10,000 na urari consistent na 1,000, ukambiria kuruta 100. Ringi na ringi ugoka ugaikia 2,000, ukoiga no ndaruta nyingi gukira uria ngionaga, ugaikara ugaikia. No ndurarumiriria ta Job ati nie ndire ndatiganiria mathani make, nie ndire ndoima njira-ini, no coke uge atiriri andu a Ngai tathikiririe handu hau. Riu ri no igwe Job tatucokeria hau he Job kindly, toro rimwe ni tukirimaga Ngai wa Job, no nyende tutigane nake. Job aroiga atiriri, ndire ndatiganiria mathani make, ndoire hingagia wendo wake. Nikio Job arihirwo maita maigana kinya ciana 10 agicokerio
na agĩtuĩka mũndũ ũrĩa mũnene o ũrĩa arĩ in the Middle East. Tondũ mũndũ ũyũ ndatiganĩirie consistency. Na nikio tuthomaga ibuku rimwe ona tuthiaga kũmĩrĩria mũndũ ena thĩna ũkona twaguũria ibuku rĩa Job na akĩahewa tũkaribisha koiga o toguo pastor aria niĩ ndirikanaga mũrũ wa ithe witũ Job ndamenya na niĩ ngamenya no ngumĩra wamenya kinya mĩũkĩre ya kanitha nĩ na mĩthia kĩroraga andũ kama roroko na thuri arĩa marahiũka harĩa mbere kaya cio memĩakie mathiũrũrũkire kũruta gĩcunjĩ ona ndũmenyaga no nĩ ũrenda Ngai wao Ngai wa Job nĩ mũrona ta kũrĩ tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrie nĩ ũkũgweta Job rĩngĩ kana nĩ ũkũreka Job ahurũke thayũ ũtigane na Job. Praise the name of the Lord. Na kiugo kĩa mũico nĩ Matthew 4:4 atĩ mbegũ ici nĩ kiugo kĩa Ngai na wona tweka kiugo kĩa Ngai Ngai no egũtũiguĩra tha. Maandĩko maroiga nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ maandĩko moigĩte atĩrĩ to irio ciki ingĩtũria mũndũ muoyo ĩndĩ no atũrio nĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova. Praise the name of the Lord. Wĩtĩri mũthemba ũrĩkũ mpendwa nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtũkinyanĩrie to the unlimited performance ĩrĩa Ngai aratwĩrĩra. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ korwo twaciara maciaro. Mũndũ akorwo arahoera ũndũ tũkona Ngai ahingũra mũrango. Mũndũ akorwo nĩ aretĩkio ũndũ tũkona Ngai atema njĩra tondũ nĩ tũgũciara maciaro. Kiugo kĩrĩa Ngai aririe rĩu atwarĩirie unlimited performance. How unlimited are you? Nduke guoko guo gwaku mbere ya Ngai wĩre Mwathani I am the ground for growth and I pray now in the name of the Lord. Wĩhoere mpendwa mbere ya Jehova we nĩ ũĩ wĩtĩri wa mũthemba ũrĩkũ we wĩ ũrĩa ũiguaga tu kiugo woimona ndũngĩmenya he gũthometwo ha ĩra Mwathani niĩ ndirĩ tĩri ũrĩa wa njĩra-inĩ mũnene wa Isiraeli twehoera kiugo gitũ gĩtirĩ huragio nĩ ũrĩa mũru nĩ tũkwĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tĩri wa kerĩ nĩ watwĩra nĩ ũrĩa ũtarĩ mũriku ũrĩa mĩri ĩgĩaga ĩgacoka ĩkoma rĩu ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kiugo twanamũkĩra Jehova gĩtikũrĩra o ũguo gĩtikũriganĩra o ũguo nĩ tũkona maciaro makĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani watwĩra iria ciagũire tĩri-inĩ mwega no igĩcoka ikĩohwo nĩ mĩigua nĩ mathĩna marĩa mokaga na kwenda ũtonga tũkaga gũciara maciaro ma kiugo. Mwathani nĩ ndahoya mathĩna marĩa andũ aku maragerera matigũtintabia na kiugo. Mwathani ona wendo wa ũtonga ũrĩa twĩna guo ndũgũtũma tũkane rĩtwa rĩaku kana tũgere njĩra iria itarĩ gucio atĩ nĩgetha tũtonge. Mwathani watwĩra nĩ kũrĩ na tĩri ũrĩa mwega ũrĩa Mwathani wamerithirie na igĩciara maita igana maita 60 na maita 30. Ndahoera wapendwa Jehova atĩ ithuothe gũtirĩ ũgũtukanĩrwo gũtirĩ mũndũ ũkũrĩra ithuĩ nĩ tũkona kiugo kĩrĩa waririe gĩkĩhinga. Mwaka ũyũ twĩrĩte commit thy ways to the Lord and that you shall establish us. My God, I pray kiugo gĩkĩ ũratwĩrire na ũratũma tũrute thima ya unlimited performance mũnene wa Isiraeli. Athĩni thĩna nĩ ũgũthira arwaru mĩrimũ nĩ kwehera mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũkũmũhe hinya wake Baba. Nĩ ũratoria thũ citũ nĩ ũroina ngamĩtĩ ya mbara na nĩ ũratũhe thayũ na nĩ ũrarũgamia kĩgongona kĩna hinya kĩna riri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũtue tĩri ũcio wagũirwo nĩ iria noru na Mwathani gũgĩciarĩka mũno. Mwathani kũmenyekane atĩ kanitha-inĩ wa Voice of God andũ arĩa arathime na agacĩru maimaga kũu nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na ngoro ciao kũharĩka gũkĩamũkĩra. Mwathani tũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya, amen. Waya gũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wahonoka na no wende kwamũkĩra Jesũ ta mũhonokia wa muoyo waku. Are you there? You want to give your life to Jesus? He mũndũ wĩ hau oya guoko gwaku na igũrũ akorwo no wende kũhonoka na Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ egũgũtũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani twagũcokeria ngatho tũrĩ thĩinĩ wa Easter week rĩrĩa wagerire ruo rũnene nĩgetha tũkahonoka. Mũndũ wothe ũtarĩ mũhonoku ndamũhoera ngoro yake tue itua rĩa kũhonoka amũkĩre ũhonokio mũnene ũũ. Mwathani rathima ndungata ciaku rĩngĩ no tũtũrie ũhonokio-inĩ kinya rĩrĩa ũkonithanio thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Rekei tu appreciate Mwathani wapendwa, amen. Mwathani aromũrathima na mwĩke wega na kiugo gĩake gĩtwĩkĩre hinya
nigetha tuciare maciaro oro muno toria Ngai ekwenda. Ihinda riu ria kuruta indo citu, the sacrifices that we give to God ni ria kinya, ria turutaga mihothi itu, tukaruta tithe citu, tukaruta ngatho citu na first fruit. Na mbere ungihuthira thiini wa screen M-Pesa pay bill number ni 57116 57116 ya gwitia account. No wandike ground for growth, kana wandike ritwa riaku, kana wandike ni tithe. Na ikorwo hii ni uraruta ni undu wa gwaka guku, no ukiandike hau construction, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega tondu ni mwihokeku. Na no uhuthire alternative number iria nayo i hau +254 725 743 631, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega tondu ni mwihokeku. Aria tuma na inyue thiini wa online, mwathani ya murathime na mukinyirie wega wake kinya rucio mathaa macio ma thinasara o haria tucemanagia. Mwathani ya murathime na amwike wega, na thengiu ni undu wa gusupport wira wa Ngai. Ndirahoya kiugo giki na Ngai wa Voice of God ni Ngai wanyu amwikagire maundu manene na mutikana tirikike ni Ngai. Ngai amurathimage na amwikage wega. Rekei tu appreciate aria tuma nao thiini wa online ona magitweherera. God bless you so much, na wega wa Kristo utuigane. Amen.